muthi wakwa ngomia guthia gwetha ngai wa ma no kwa ngomi gutakiri ngai mundu ndagwatire niwe eguthia gwetha atia kuga gutire ngai eguthia gwetha ngai wa ma uguo ona mundu uthire muthigiti athire gwetha ngai wa ma tukitoka kwaria horo wa watho wa ngai igana kwa igana igigara itakuria niki ungitigira indo ciothe nginya nyama kila kitu ai katakiri handu wathugite ndukari atiri handu ugite na ngwitigira niki ni undu wa maundu maria marekika taru kwa muhiano kunywa gacai ukore iria riu rigukamitwo mutumia wa mundu mutumia ng'ombe atakiri uru kari uru ng'ombe gukamwa akiri rutaga iria ne ng'ombe ngikoro ni mutumia wa mundu mutumia wao wa mundu ni fati no iria riu ni fati kunywa iria riu tondu bandu by the way kainiona ni na mwari wa nyina magiciara endigwa ati wanyita he mundu wanjiraga atiriri ati nyokari nyoka niyo yonanire na awa niguo maciarire Kaini tigana maundu macio niguo njirire tigana yo tigana mo ni uguruki ni uguruki kuringana na uhoro nyambe njuge uria andu maigaga ati antichrist ni agoka ngia ni kwita ku highlight iyo uria andu maigaga antichrist ni agoka gutiri kuringana na uhoro riu maandiko maya tuthomaga gutiri antichrist ugoka already ni okire uria twetereire ni mucokia wa uhoro na mucokia wa uhoro ni ugoka anine uthamaki wa Roma na niyo Roma nigetha agabingwo maugire antichrist metire antichrist digonyita nigetha agabingwo ucio niwe ki antichrist Roma itaga antichrist kuringana na Roman Empire no na kuringana wewe ngiuga kuringana na Roma ni kuga kuringana na dini mundu uri ugoka gucokia uhoro niwe witagwo antichrist niwe mufingi wa uhoro no umufingi wa uhoro mupinga Kristo ni okire tene ni okire tene akimahe uhoro na ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru uhanaine na kahindi ga karatari karia mundu oire agikahanda mugunda wake tambo nyite wega karia mundu ekire atia oire koguo uthamaki wa Ngai ukanjio ni mundu ukianjia kuoneka ukanja kuoneka tari uhoro wa mundu ucoke uthie ukonkethi andu macoke kugundura baadaye uhoro ucio ni wa Ngai haya ati akimahe uhoro na ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru uhanaine na kahindi na niguo ni kaundu kanini ni mundu oimana kou na kaundu kani ugucoka kuona ni kamunya thi kaundu akiri gakorwo kiaria Gikuyu he hindi andu othe makienda guthikira ruthimi rwa Gikuyu na ni ura thingina thiini wa Gikuyu ndeu atiriri ngina thiini wao nona uguo ciana mucikoragwo ati airitu ya emergency mundu aragia mwana akauga ni ndingie muruta Gikuyu woi muruta Gikuyu ukorwo no rukorwo rwi thiomi na bemo kana na baigiri thiini wa thi hindi mundu wothe ukenda gukorwo kienda kumenya Gikuyu andu makeruta Gikuyu riu niki haroka right hadi ona fie ni kuga ciiko ciaku thithi ni mawiko maku ni megwo kukurio niguo kuga guoko kuorio wanyita ni kuga atiriri maundu maku mothe ukororeganite na watho niguo gwikirwo chip guoko-ini kuorio niguo gwikirwo 6 waregana na watho wene waikira na baini ciiko-ini ciaku already wi mwikire ni thithi ni maundu maria ureciria meja wa watho weciria ivo weciria gukoma na mutumia weciria we ja we na namba ugo ti physical 666 no rede ithuothe twinayo judgment yeko ri tugathie ku rutuko andu aria makahonoka hari uguo maturaniro na matujoini ari angi nao maikio mwaki-ini uguo gutiri iguru tugathie injiri iguru ni ya maheni haya
Okay, miaka no giri imwe toikara ri yathira ri niki gigacenjia after judgment ati kindu kiracenjia ati ni ati andu ni mariukio othe riu gutire andu me pending Nindakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni guku gwitu na platform ino no Ngai atuhete thank you muno ni undu wa gutikira gu subscribe na gukorwo ugitwarana na ithui na ningenaga muno ni undu waku ngwiraga no numirire platform ino icio ngiciothe ungienda YouTube Facebook TikTok guku twi YouTube @Simon K nguririkanie uhoro wigi broti tirakwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ndina broti cikoretwo ciho ci handu hega muno na ni mugunda riu ndirona tutikitie o broti citari nyingi na ndirenda mugunda uyu kuhituke ni ndirenda wigire ona korwo no gafroti kamwe ona korwo ndukuhota kuoya twiri wigire na kamwe ndina broti ici cie haha Masinga na Masinga ngwiraga no ndagika nini kuma matu tondu he mundu ranjuririe kuma matu nginya Masinga ni ndagika cigana no ndagika nini tu kutoka matu hadi Masinga ndagika kidogo nayo ni rami Masinga nayo gakwira ni town nene muno ithini wa Machakos County na ni sub county ya Machakos. It's a very big town na kwina motungata mothe ma thirikari mari ongienda mathibitari mathukuru mafegi kila kitu iko huko na riu gukorwo ati kwina maundu macio mothe ugakemenya ati guku ni kundu kurakura na ni gukurite already direke dige kuwa ni kurakura ni kundu gukurite uguo kuigithia guku tigute ndina broti ndirakwenderia cia 50 by 100 na ndirakwenderia ciringi 230 cash wagura cash ni 230 na bakenda kuriha na installment ndirakuhe plan igiri cia kuriha na mieri 3 kana mieri 6 we ni yo decide mieri iri ukwenda kuriha nayo na wakiriha ugakorwo kiheo taito yaku taito iridi na beyo ndirakugwetera ni hamwe na taito uguo gakwira atirire murata wakwa tikagweterera ati mugunda uyu uthiri ati nyingi tuthi tu introduce ucio ngi tondu ndui kana uguka wina goro na taru ngirora broti ria twakwendagiria hindi wingi twakwendagiria ciringi 350 tukiuga atirire ni undu wa andu aria hihi matarahota gukinya ku tumarehere kamugunda ka raithi uguo gaka turakurehire ka raithi itikira kwigira na gafruti ona korwo no kamwe ciringi 230 hamwe na taito kundu kuria kwina mai kwina thitima na ndakwira kwina motungata mothe ma thirikari okorwo ni barabara ni njega uguo guku nduragura ati ni undu wa speculation uragura na wake immediately wenda gwaka mucie wa guikara ni ugwaka wenda kurima tiri wako ngwiraga ni mwega muno mugunda uyu uthiururukirio ni andu uguo ni 90% neighborhood nduragura kwete ukore wiruniri na ndirakwirire uthiururukirio ni barabara by the way uguo hari ungigura ugukorwo wi faraini wihike na ihenya muno itana ni na broti ici tondu ci hakuhi guthira na ni ngwenda gukuhe namba ya thimu ya director ni 0727004455 wahura na beyo mukwaraniria na director mwenyewe na ni ngwiraga no uhure na 0724333313 agikorwo wi kunene hihi wi diaspora na hihi nduri na mundu wanyu guku ngituma ngwiraga ndi haha ni undu waku director haha ni undu waku hura thimu twaranirie tumenye uria ukugia na broti iyo tukwire uria tugwika transaction icio kiria ugututumira documents iria ugututumira na ona taito yauma igagukinyira nginya hari uri ungikorwo wi kunene ndungihota guka guku hi wi Kenya no wi kunene taru he muthuri ndirendeirie broti kuma Gitari na broti yake iho na arakena muno ni undu wa ucio ru no taito etereire uguo ndukaugia ati ndukugara broti tondu wi kunene twi haha ni undu waku mko karibu sana mungienda guthie site hurana beyo ugeni urenda guthie site visit wenda guka wofici ni kuria Ruiru building twitaga BD house uke ku third floor ni ugukora wofici ya Golden Dreams ku mko karibu sana na mugiuke nigetha muigithie na kambuni na nguraga kambuni ya Golden Dream ni hotanire na kuheana taito tondu gutire gwa corona issue ya taito hindi onemwe na apart from that kwina broti ingi twina broti Malindi kwina broti na Nyuki uguo no hari ungenda kugia na handu wahura na beyo gwiciria ni ukuhe options icio ciothe so karibuni sana muthenya wa muthi ndina Rusho Mwangi nigetha tugeithie na tucoke tuthie na mbere kuma hau asanteni sana hello guys nimwakiona muthenya wa muthi ndina Mr Rusho Mwangi aka Mr Mathayo Mwangi aka Rusho Mwangi etiguo ati ni ruhiu na coro atiriri andu maroragia atiriri ati kai uhoro uyu
utoe wega niki kakwi undu kakwihe undu ukoragwo wiho tondu andu thutha ni gwiciria andu ni majitie gwiciria thutha wa kunjaga Montezuma niki andu makaja gwiciria kire kire ndu wa rwimbo ruria no ndu riu ri mundu ndagiragwo hindi iyo abo horere yogiragwo kitambe turikie mundu watwirirwo murango ogikora tiguo mego tiguo matiga kwa neiva ani maigire thi niguo kumokaga magithi kwa neiva makiamba magitua guku magikora tikuo makivitigania hau reke tunine mwaka uyu wakorwo rwimbo ruu reke ngwire ni ruranjikiraga guoya kwero atia ndi na uru na hena rungi ruroka okay rukuga atia tondu kuru ne bururi no acinirwo nä irimå cia gwätua ni bururi no wacinirwo nä irimå cia gwätua no Ngai nä akä tie mwaki å ngä nä getha mwaki å cio cine mwaki å cio å yå irimå kä reke tå kä rweterere niä kaä hau ndirä hoe ndä rä ho producer wakwa ndanekä ra kanyamå gaka nä kä karute nä kä karune gaki rä nginya gaka rä tai wanyirie nä nyoka rä u ndirekä ra tai nä sawa rä u ä tiho ä ti kega no rä u ngä korwo ndå rahota gå gekä ra ä gaki nä andå arä a maraharä rä ria marenda kå njonorithia mbere ya kamera no hatikirä na thä na otherwise kwero atä nä ndirä na å ru na ndä thayå na andå makakä ndekera ndathi njokä nona wanyandä kä ra må ndå anyandä kä ra no nginya ndä rä cokia ona ndaikara hanini uguo no nginya ndä rä co nä njå nä å koragwo wä bici na nä å hå ragä rwo thimå må no arabu gåkorwo wä kå ndå tuge å raria ugakorwo ndä coketie no nä ngahakikica nä ndeka atä a tarä u hä ndä njokagia nginya thaa kenda cia tuku ngamba ngacokia ta ithaa rä mwe å guo ngacoka ngakoma haya nä ndärenda nä njå twä na topic twä nayo må thenya wa må thä he må tumia å rahå rire na aranjä ra atä rä rä topic ä rä a twarä tie ya Antichrist anjä rire amä roreire maita arä rita rä a kana kå mä rorera akä njä ra tå tiamä rä kirie na ngwä ciragia no tå thiä å guo tå kä mä chambuanga kidogo na o njå rie kä å ria kä mwe he kä å ria ndä ronete njå rä tio atä rä rä kana kä andä kä two hau atä rä rä he må ndå raugire we nä athiaga kanitha every Sunday ngwä ciria no å rore hau å guo nä observaga Sabbath na nä onete ciama na morirå kå gerera å ndå å cio gå thikanitha no gå tå me wone maå ndå manene na mega må tå rä re-inä waku tarä kä å ratheka he å ndå å koragwo wä ho na å ndå å cio no å hä ngä ce andå reke ngwä re reke tå gwete na marä twa tondå nä guo kå rä tondå indo ici na takataka ici nä igå kinya må ico takataka iriko ndini karä kä wakä kä hå thä ra rä twa iritå å guo tiritå tondå nä igå thira reke tå ciå tå hå thä re we må kå ri no å thiä cikei no thiä ti gå thiä gå cera gå tuä ke må cirika kuo no hareme kwaria tondå rä u niä ndä kwa kå rinå rä no hareme nä guo no hareme ndä kona nyita rä u rä no å kore må ndå akiuga wa ICK augage atä he å ndå wathire akä ona kä ama nä å guo na kwä må ndå å tangä thiä kwa ngomi ona ndingä thiä ndå ngä thiä gwä ka atä a ngokirie ngomi thiä cukire ciihå re ta å rä a nä caå rå kwä må ndå å thiä te å gateithä ka kwa ngomi no nä ngomi nä iteithanagia andå arä a macihokete nä å gatä rä rä he må ndå thiä te å geke atä a å gateithä ka he må ndå nä ndå wa gå thiä gwa kå rino gateithä kä te å teithio å umaga kå umaga kwä Ngai ndumaga ndini-inä na rä u ndigo atä rä rä na nä kä gä thiaga na mbere to bithi ya må ndå aca ti baithi ya må ndå anja nä no andå othe me thä-inä wa thä ona må ndå akä ng'åang'å tiga ahunjia namba nene ya cirika makorwo makietha Ngai wa ma makoragwo magietha Ngai wa ma ona ahunjia nä kå rä methaga Ngai wa ma rä u kä ndamba kweheria ahunjia tondå ahunjia ti aingä nanyita no må cirika å rona atenyerete kanitha ahiå hä te ahiå hä rä ire akorwo agä thiä gwetha Ngai
Okay. Ndigwanyita. No resort niyo ikoragwo tofauti. Okay. Ndigwanyita. Nikio umuthi uyu he mundu murevi angihonoka atige njohi. Wanyita? Koguo kanitha ni yamuteithia gutiga njohi. Niguo. Nikio he mundu ungiuma kundu one ciama na moriru athiete kundu fulani. Niguo. Ni tondu atiriri muthii wakwa gwetha ngai wa ma. Muthii wakwa ngomia guthia gwetha ngai wa ma. No kwa ngomi gutakiri ngai mundu. Ndagwa atiriri niwe eguthia gwetha. Atia kuga gutire ngai. Eguthia gwetha ngai wa ma. Uguo ona mundu thire muthigiti athire gwetha ngai wa ma. No nguria atiriri kwa ngomi ngai arokira ha. Ndakura atiriri athire gwetha uma no ti ngai. Niguo atiriri athire niguo kamakari u ngai niwe ma. Ni niki no riu ni ukoraga riri hau kwa Zarusho. Ni kuri mundu taru he mundu wanjiriria atiriri ni mundu utayite mwana. Akiuga tondu ni ndirathire na ndirahoerwo na gutiri undu urekika ri. Riu ni ndathie anjiri ni kwathire na guku Juja. Ni ndiwe niku. Tianga he kundu guthiaga na ku Juja. Ndikuwi. Ni ukuwi? Ati ku ni kwathie. Riu nona ucio agithi ku ndanathi kwi ngai. Ni aramenya kuri athie. Agagathinjirwo mburi angaki. Tondu guku ni kwa Firu agithi gwetha ngai mwena ungi. Ti ngai atiga. Athi gwetha ngai mwena ungi. Okay. We gwa Firu riu athi kuria ungi ukona ni agia. Na nguria atiriri niki gitumaga taru ni no hoyo undu na wage gwikika kana mundu ungi wothe mwiroreri haha tondu menye riu kiu nikio gitumaga riri ukore mundu taru nona niko no hote kwihoera na maundu makwa makorwo ni marathie wega hatiri fa handu ingi brain wash ni muhunjia tabonyite haha ugu atiriri nona andu ni matungatagira saitani mamutungatagira uria arenda uria saitani arenda matire itheru weru ni kurara uikarite thi ni uguo wahitia rugame ni uru na ngina no uragwo ritu no rikere gukugiku niguo no nginya uheo muhera ndigoranyita andu aria matungatagira saitani mekaga uguo mwena wa ngai niguo ri itheru. Okay. Ndiganyita koguo atungatiri saitani ni mekuona kiria mekuo kiria marenda kuma gwi saitani no atungatiri ngai no mage tondu mena itheru. Wanyita taru kwa muhiano igogona ri horikagwo ya kwihinga thiku 60 akawani na thiku cigana ugacona gatata ga thakame akawani na thiku 6 igogona ria ki ikwa free kiria kwa free maso thiku 60 tare wari 64 thiku 64 mundu atagie kinya thiku icio ndugikinyia niki dry fasting icio no ukue no korwo ni uranyua ndungikua ndungikua thiku 64 ugikara thiku cigana biu utarite we teke kuheana example nani ndewe tukirikia shu ukwanjitie go hakuhi ugwe taikai mata imagine thiku 64 mehikaga thiku 64 ni he undu ni getha ngogatwaro kiugua ngai ni taru he kuri mundu wa kanitha fulani we hingire uguo tondu na gukuru kiri iria inene ni to gukimenya ehingite uguo kahana ta mubebe arafu ni na agokira akiuma ku uguo arauga wewe ukahona ukahoma tu atakuhoeire ukahona ni matondu ru umenye hari ari ni mwena wa iria-ini umenye bado no ru ucio ndari mwena wa iria-ini ndio wa iria-ini na arakuhonia atia kai wendu magitikiritie kuringa ciama ugitikiritie we ugu ni kuria turia muno thiri ya kuhinga niki thiri ya kuhinga ti kwiyuma ni tu kuhinga ni kuo kwiyuma nigetha hote tuge he undu renda taru he undu ungikorwo kienda ore munigo ni yani concentrate ni rie tondu ni tuge uthie uguo ni kuringana uria urite ni rona mundu muhiuko ugeka atia
ukarahuka no nyita no riu he ndu gikorwo wihingite ngina nduraringana kana kundu ta ku ni gukorwo gwikuo koguo ni ukuhota gukorwo wiraini ni wega okay alafu kwiyuma nikuo yani kwihinga ni kwiyuma nigetha undu muno kinyanire riu ri tukugaga atiriri riu haha umenya atiri andu ni mekaga andu manona ciama na moriru mundu athiete kanitha koguo mundu no athie kuuga horo wa kanitha tije arigo ni kindiroiga ti kanitha ya guteithirie mwiroreri ni kaundu kau ga gutuma ucoke kaundu kau ga gugwita ucoke kwi Ngai anyita kaundu kau ga kuingirire meciria-ini uthie ucokerere Ngai no we ugicokerera kanitha kaundu kau niko ga guteithirie ti kanitha ndikona nyita mundu thiete kwa ngomi akahona ti ngomi imuhonetie ni kaundu kau ga guthi gwetha Ngai gatumite Ngai amuiguire tha ndikona nyita tondu he undu umwe munene muno ungianjia gwetha Ngai umuthi uge ni gwenda Ngai Ngai ni atoranaga nawe anyita tiga uthire wite riu umuthi no uge ati ndirenda tondu ni ndanagua mundu akiuga ati Ngai huthira na akimenya kuhuthirwo ni Ngai anabi uria manona ruo kinya kuragwo manu riu no kaigua mundu rahoya ati kuhuthirwo wa mbere kuhuthirwo ni Ngai wambaga kuoneka ta muguruki taru tungitua kwaria uhoro wigie watho wega igana kwa igana ndongeria kindu kuria kindu atia ndongeria hatire kindu ngigura uri niki tungitua kwaria uhoro wa watho wa Ngai igana kwa igana igigara itakuria niki ungitigira indo ciothe nginya nyama kila kitu ai kata kiri handu wathugite ndukari hatire handu ugite na ngwitigira niki ni undu wa maundu maria marekika taru kwa muhiano kunywa gacai ukore iria riu rigukamitwo mutumia wa mundu mutumia ng'ombe atakiri uru kari uru ng'ombe gukamwa akiri rutaga iria ne ng'ombe ngikorwo ni mutumia wa mundu mutumia wao wa mundu ni bati no nywa iria riu ni bati kunywa iria riu tondu bado by the way na riu guthiaga atia weura kwaria matondu tunyuaga ari ndiji wode akora atiri tutige kwaria horo ucio riu no wikire atiri the best thing then you can do ugikigura gacagu gaku karere ukamageri na we handagira irio kariaga icio hau akiri thina ni ugiritio kuhanda bebe na mboco na no Ngai ti kugiria agiritie muguruki o gucihanda ni ndanaigua uguo ati ndwagirwo gucihanda kiria ni hoye thiini wa Ravina 1919 yogikorwo ina mugunda munene uhande kuria separate na guku separate niguo batie kuhanda tiguo ndirauga thina wa gucihanda hamwe nguri atiriri mutige irio riu ja gukinyira ni hande ci hamwe kati hande riu ri tie maundu macio ndigiriria ni tariri mimera umihandite hamwe ni ta ng'ombe guciara na mburi riu ng'ombe giciara na mburi ni mburi yo ndiciaraga ringi kana ni iremaga mburi yo igiciarwo iyo iguciarwo no yage guciara ndikona nyita na nikirona thaa ici guo twina ng'ombe ngirugirirwo ni iria ingi ndingiciara no ikirirwo AI niki tondu ng'ombe yo tio ni ito ya gwithondekera riu angiko ng'ombe ni ito ya gwithondekera gwakinyire ha ng'ombe yo ni ibatie kunyuirwo iria angikorwo nguku iria turahuthira atari nguku iria ciokire na mundu uyu wa thaya nguku icio ciokire nguku yo matumbi mau uguo ni ma plastic nguku yo ni ya GMO nguku icio ciokire riu ri yani ukumenya te kana ni ibatie kurio ndibatie to ni GMO to indo cia mucirithanio Ngai ni agiritie ntuthie undu ungi na nikero na itubiru ritingithurika umuthi uyu Simon ona hakiri nguku ta ici riu ciuga improved kienyeji citikomagiriria
umuthi uyu Saimo we no ngurie umenye no he mundu ngemuria arigo utiganu wa itumbi ria ruhuho yani ikaite tigo guo itumbi ria ruhuho ni ririku ngukweta ina njogo ni ririku itumbi riu ritingiturika no ni ria kenyeji gatiria kenyeji ni ria kenyeji ru andu matiyo uguo matiyo ati itumbi ria ruhuho ni ria kenyeji no rikorwo ritire na njogo ni nguku ingirerwe korwo ndiri na njogo ri ndikaga kurekia no ikarekia no ru matumbi macio ndingiturikia maundu ma ruhuho yani ritingiturika ndiganyita na itumbi riu uguo kuriria ritire tofauti ni ma riko ona ngeri uraga guthini ri exactly ritari ringi kindu ria kira ritari riki ni ritingiturika andu matiyo uguo na ndora twi nao moe matumbi ma plastic ati nimo ma ruhuho asa niguo andu moe ndagwa niguo andu moe riu garanyita koguo ona tukinyite handu tugakorwo ni twetikira gukorwo twi mehia-ini riu ngira andu itumbi ria ritibatie kurio uga mukurutania ku in short ri ngwiciria uria basi ngai akidesignite mundu ekeri ni ariage irio iria we ehandeire no korwo ni ta nyamu ta icio nguku na kiri cirerwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire ĩtiguo arabu rĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mabingaga nĩkĩ gĩatũmaga mũtumia Mũsamaria ere Jesu tatinyithanagia nĩkĩo kĩratũma ũhoe maĩ na wĩ Mũyahudi matianyuithanagia gĩtũmi nĩkĩ nĩ watho thaici ũguo mũthĩ thaici ũguo ũrakora mũndũ ũrĩa ũrakũihũrĩra nĩ mũregi watho tondu kiri aya mutumia uyu o matiarumagirira watho matiari thini wa mitaratara yothe ya watho okay nyita wega taru he mundu uronekire na guku ni gwa kiongo kana gwa kugu gwa kungu ekitete araba aingira nyumba uguo araingira ni hoteli agathi na hau uguo agekira gakombe agekira thubu-ini akaruta kiria nguona akonanio agika kaundu we agekira gikombe agekira thubu-ini mathugumo make uyu ni mitugo iriku ngai we ukinywa thubu ucio yes do no renda guthondeka wira-ini uraigua kara slap kwanza hindi iyo no na ruma undu ta macio no gakora ni harabangwo raini no na ruma undu ta macio maundu macio nimo already mekuo kana already yani maigi taba hora ithabu ria riri taru he mundu ga story kehoga kaga mundu wa wiho ndikue kadio ndie kuga niku agakorwo ati muiritu wi kejia kuhutio kejia kuthaki uguo ni mama wao ni brother yake ajike kumuthakia aje kuthakio ni brother yake akiurira gwi baba wake ajia kumuthakia riu iria athire kuria mamu wao amuria atiriri we guku mundu abatie kuma na uiritu wake ni ucagure umwe wao what na finally agani gwathire undu akihanika ikorwo ru ni ithenga wahota riu kwina mwana Gikuyu tete riu ndweciria ati ni kabira ingi yani wakorwo kwina maundu maingi kumaundu marekika ati undu ni nguthie ati mutumia wakwa tugathi uguo mucii tugathi mucii gwao ngona ngina mamu wao ni mwega manyita na twetereire muoyo na no mundu ucio bado ehe comment-ini akiuga acha mutigai kuhunjia maundu macio ni matuhu mundu ucio ringi hihi athiete na comment-ini na kazini yake no njurie atiriri tondu he mundu wanjuririe uguo tondu tene hindi iyo kwari hindi ya tarum hindi ya Juthufu ni akihikirie sister igiriri watho heanitwo in ascending order atia in ascending order ugathi wongereirwo
yani kawatho kamwe matho meri maitho 10 matho udi kanyita ina said no yani wokire wongereiro watho heanitwo kanini yani ndũngĩokire ore mwevua hindi gutiari na watho uheanitwo ni kwari watho no tundu akinyete ucio gutiari na watho ucio taru kaini ndahikire sister yake kaini ahikirie sister yake uriku record ya Mũyahudi itakionanagia guciarwo gwa kairitu ekero ndo marigagwo ni uriku kaini ahikirie ni sister yake mundu akikagia sister yake amuhikirie kunerirwo gutura ururaga kaini ora ni na mwore wa nyina magiciara endigwa ati wanyita he mundu anjiraga atiriri ati nyokari nyoka niyo yonanire na awa niguo maciarire kaini tigana maundu macio niguo njirire tigana yo tigana mo ni uguruki ni uguruki ni ritira riu handikitwo tondu Musa wandikaga wanyita riu ri uheanitwo ina said noda koguo tene ona kuhikia iritu eri anyina omwe utiari na thina Jakubu akihindi ya Jakubu undu ucio ndwagiritio ndigoranyita ndwagiritio tondu Musa niwe waheo riu watho wothe watho wothe na kuhikia sister igire kwagirio uguo tariu andu ta Sulaimani ri Sulaimani ni ndoka thutha wa watho na Daudi acio matiakiroraga watho niki tondu wariri tariu Sulaimani ni ndukiguaga yani yana kiingi mani uguo ni uma nja yake hiko ni atharagia ti kuma nja yake hiko ni ruria kuma nja yake hiko ni uguo ruria oire Bethsheba ni uria Daudi kuni kuma nja kuni kuo kutharia uguo Sulaimani we andiraga na hikia no ni umire nja ya watho wa muthamaki tondu ndubati gukorwo na atumia githemba kiu okay Daudi ndakinyitie Daudi ndari na maundu macio tondu Daudi riria akorirwo ni Nathani akorwo ni oririo ati ithe nduri atumia ingi no ngiendire angi no ngiongereirwo ukioirio uria niki yani no urio kiuria ona muno gucokia no ndio kiuria kiu mutumia wene na atumia ingi na kono endire muiritu no ngioneirwo riu hau ungicokia thia mundurume anga ni ari gathina we ndari yari riu nona riu tutiriga kwerethera uhoro wigie uria mundu ombitwo kirege riu andu matire ma understand riu ona kindu ai ikiri kiega nona no ndiramenya atiriri kiigitwo hau nigetha ukinyanire nona riu ri mrema tukoragwo tukiaria haha uguo ni mamwe maundu maria ndigwiciria mundu no amone kundu kungi ndigwiciria manario matire mario ati no ukatuka gucokera matire mario ati ni andu angi na hau ati kwa ati tende mwe 1950 ni kwaritio undu ucio tukaga na nikionaga twina oposa aingi oposa ni kuigwa mundu ucio andu matirakenio no mwisho njuge kirira munyaraire ni igatuika nyarari andu makauga andu uyu hohoro ucio mwisho tondu gutire undu ungi tiga kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai ni watho tugithie riu thini wa tukoria kiuria kingi tuguthondeka topic ya ciuria icio ciothe ciurio ni sawa ni gweta riri he mundu ngina ongiuria ati mundu angika ati tuge mundu ni yani kedia kuga ni specific niki mathina mothe mabataraga wathike Ngai ameherie tondu mathina mothe maumanaga na kuma nja ya watho uguo the moment twathikira watho anything riu ri tareke nyita haha uguo ni kuma njiarwo ngorete gwi thibitari ni ngorete micii kirwa ni ngurite ngionaga ati ni turahanda mbembe bado ukona ni ciathi uguo citikuhoha riu ngina kurakinya handu riu iragethwo ci mabebe maundu macio ni ngorete ngina mutumia wa muhunjia agikoma thibitari nanyita ngorete maundu macio mothe magikika riu ri
ndathikiriria niki kiuru to ni nigetha nyaje kuheana uhoro uyu ni ndambire kuona Ngai emuru muno ngiona Ngai ti mwega agithondeka githi kihana atia kianaku nona kawe nayo ari andu aria mugaga gutire Ngai nona ni uguke yani ti ndukiuga uguo no ni ha gukinya tari to uguo ukambia kwiyuria tiriri taru he mundu wa ndurire ndi class 4 muno ahikanĩtie mutumia agakua ngirigwa tiriri na arareka gahikanie niki we kwaca Ngai urareka gahikanie niki taru mundu curu ni agia kieha ugo kabangira muragithia tana hikanie nona ni undu wa kuyuria tu alafu we ngikora bado nkurerwo ati Ngai ndoragio kiuria ni ndonire ndihithe ndimurie ndimurie hau niki kiurenda hau niki riu hiko ni ciaku niki kirathie na mbere niki kiraria kingi nwanyita riu ngiaga kwamba kuoya undu ucio ni ngiuga korwo mundu ni akiuragia kiuria gakiuragwo okorwo mundu uragio kiuria reke njurie na hau no andu matikumenya niki kiandia niguo matikumenya yes ni ukurio no matikumenya ni matikumenya niguo reke ndi no undu uyu ni ndonete undu uyu ndingihota guikara naguo ni okay na tiga ni kuheo anja ne Ngai andigaiikanirie Ngai akuheire anja iriko yani tiga riu Ngai etikirie gukorwo ni arahe anja cia maundu maria ndiramuria ona kuigania ndingihaiikanirie anya ndamundu mwe manaku undu riu akora ati andu maraikanirie ngina irai na njiko ukora ni wonete riu karigwo ni kani no tuguthie na mbere na kuyarira nginya tuhio na me atiriri ndacoka ndahura ithabu ati gutire andu matari makorwo mendanite wiki ya mbere na afu bado ndirakorwo ngona bado tuona no turongerereka ona bare kirwa gukoguo ni hindi gukorwo gwikwega na ningi ukora ningi ri mundu ningi ahuritwo ngina ndeko ima na hindi yo ahunjia meguku makirite uguo no mararia mihothi riu nguria no anja matirarehe niki tubatie gwika anja ni watho anja manjirie gutuhe ati turathinika tondu thino ti itu niyo twaheirwo anja na iyo niyo anja iria nene muno ya antichrist he undu kwenda kuria anja riu we kuringana nawe niki anja ni kuma tumire kwi Ngai okay riu twacoka kwi Ngai maundu macio mothe matikuoneka ni mathira we nguria atiriri tondu ni njugaga biu ni ukorwo na mbara na ndini ri ni makana ni maheni ni ndi mbara biu na udini na kanitha ndini ni thondekete kanitha udini niguo thondekete kanitha mbara yaku na udini igathira ri twacokerera Ngai tondu Roman Empire niyo yathondekire udini number 1 watho ni wathirire number 2 urathi ni wahingire arimo ni maheni uguo riria ndini igacokerera Ngai andu magacokerera ni gathira kenguria kiuria kingi no itathirite no itagutakinyite hau na ingicurio muti iguru ndingithira thaici mundu tondu na ithe gutire andu mugaga gutire Ngai mundu angikwirwo muprovere Ngai ekuo ngimwira ate wa mbere andu acio mugaga gutire Ngai kuringana na kundu dana kinya ndiona mena thina ndiona mena thina niki wa mbere andu aria ahonoku nio matuma moige uguo wanyita ground iria mundu arereirwo niyo tumaga auge uguo wanyita na wakora ru mundu ni akinya hau uguo no he maundu atekuhota ngina science atahotaga tondu thino yaumire ku wanyita makajia guthondeka ruto ni no nginya ru majie guthondeka tu story no wanyita niki guthiaga ona no wanyita riwa riukaga riki uguo maundu macio manjithirio nu no riu undu ucio wa uwepo wa wocio wikaga unyitagirira maundu macio kana unyiteire maundu macio ni uninagwo ni dini dini nicio itumaga kugia na andu angi marauga gutiri Ngai nicio itumaga ndikaranyita ni tondu atiriri tajira ujire kandu gukinya hau kungihotekeka atia ati he mundu
woire yani wathakire kaundu kanini tu akiuragwo ni Ngai ranyita tugithoma he mundu wanyitirire iwanyitiriye ithanduku ria maathani agikua niguo kati ndari ho no he mundu unaga maathani macio muthi na ndakuaga ndukuona story ori ya maheni nima kandu kuona uguo ni ukuona na no igutire muhunjia ungi gucokeria gitumi niki gitumi niki no andu othe ahunjia othe njuge uguo me haha makuguthukagia anja-ini ya kuga ati Jesu oka Ngai yani gukigetha na ndi akwirire muthenya ungi ndi akwira Peter Jesu okite na agathie Peter ni oraga andu eri muthuri na mutumia Petro na mundu ucio oragio na andu acio ona ti undu mekire munene mekire atiriri mathire kinyume na makubaliano to magwari memendie kithaka marehe kigongona-ini riu mati makigaya imwe tini cia ingiha ndigano wona kiundu kiu uguo na ni after Jesu kahindi otha cieku ndigano nyita no riu mundu ugutenyeria gwe Jesu ati thani ciekire atia niki kiarire kingi niki gwathire na mbere ati tene ndungiathakire na kiugo kia Ngai umuthi ukirathaka uguo tari nyondo thaicio na mundu ni akuhenereria kigongona-ini na ndangigwata hindi yo ya Anania ndikana nona ngwiciria ni riri hau njokie tondu already nginya andu aria me haria kigongona-ini kiu ri already ni athahu riu na niki giathire na mbere gukinya hau ni gukinya hau uguo ati andu acio riu ndio batie gukorwo andu acio makuthirite acio me haria mbere ni mundu ndohagwo kuguru nyororo kana mukwa agithie ngurunga agaikara akiguthaga uguo karorwo ageka uguo niguo niki kiarire kingi nigetha twatua guka kuheana anja tondu kwina andu marauga gutire kindu ta kiu andu jeshi ya Roma yetereire ati tuikare uguo tugutura uguo ngiye gutura opposition Ngai agitura opposition no nginya thirikari ya Ngai icoke niguo ndikara nyita ndanyita muno riu ri riuka ria antichrist nirio riatumire Ngai akireki riuka ria antichrist nirio riatumire umuthi uyu ugithaka mathabahu-ini atiro ndungika nita wega nigetha haria uguo haria kigongona-ini tugi haria kanitha ati ni uguthaka na uhoro na nduone thina ni tondu uhoro already ni muroge ti andu acio me hau already uhoro ni muroge koguo tutateithuranite uhoro kurogwo andu aya Ngai ndangimeheria ndigana nyitha tutateithuranite ki uhoro kurogwo na giki nikio haha niho wiguaga ngano na thawani ndikanyitithania njenda uthome Mathayo 13 kathoma Mathayo 13 nigetha tukorwo tukiaria uhoro wa umuthi Mathayo 13 ni ngwenda riri tutanakinya hau tondu ni kuri mundu hihi uguka wirorere video no na ndonete ira ya mbere kwina video ya mbere twikite ya antichrist ni ngwenda utaharirie kuringana na maandiko antichrist no na kuringana na Roma antichrist no kuringana na uhoro nyambe njuge uria andu maigaga ati antichrist ni agoka ngia ni kwita ku highlight iyo uria andu maigaga antichrist ni agoka gutiri kuringana na uhoro riu maandiko maya tuthomaga gutiri antichrist ugoka already ni okire uria twetereire ni mucokia wa uhoro na mucokia wa uhoro niyo goka anine uthamaki wa Roma na niyo Roma nigetha agabingwo maugire antichrist metire antichrist ndigonyita nigetha agabingwo ucio niwe ki antichrist Roma itaga antichrist kuringana na Roman Empire no na kuringana na waiwa ngiuga kuringana na Roma ni kuga kuringana na dini mundu uri goka gucokia uhoro niyo witagwo antichrist niwe mufingi wa uhoro no umufingi wa uhoro mupinga Kristo ni okire tene ni okire tene taru ngoria atiriri
tugithoma thiini wa Thessalonike oi to nä rathite horo ati antichrist nä agoka aretwo ucio muregi watho twisa aretwo ki muregi watho aroka kurega watho andu me watho-ini ngiria atiriri angikorwo ni aretwo muregi watho andu maugaga watho no wathirire ti antichrist ni antichrist uguo antichrist ri no ru kwi meini riu ri andu metagirira mundu physical uguo Roma niyo antichrist niyo ya generatire na kirehe mundu gina physical ni haya reke twambe tutike gukinya hau tondu ndamenya hari urenda kurora tha ici no uguo ri na nima no njitikie tondu wari kindu giki kihoi already taba mundu atanamba gubinga taba we uri atiriri kanitha anyu ni buangataga Jesu na nigetha ukiuga ni ngugupruvera igana kwa igana gutire kanitha buataga Jesu na kanitha korwo fati ukorwo ibuata je uga ndibuataga Jesu niki edi prove ni tufati kurora maandiko-ini okay ni tufati kurora maandiko turore kanitha kana ibuataga Jesu haya na no njitikie uguo wauga ati antichrist wa mbere ni twetikania na 100% mufinga watho kana mufinga Kristo ni okire tene na nikio tutari watho-ini tutire watho-ini actually ru maundu maria mothe ukoraga magikika maingiri ni against Ngai ni against Ngai considering nginya ni kuri kanitha citakoragwo na thina wa nginya andu ahuru umwe magika atia na ru weteire oru kungi weterire muoyo laici uguo kindu kiu gya kunina undu ucio nikio gitagwo nikio gya gukaguthukia ndikaranyita ndanyita tuhuraniti uguo Mathayo 13 Mathayo 13 kire 13 ta aria to diho uga atiriri na atiriri uyu ti munabii uraria haha kwanza ni Jesu na ni makiria ma munabii anyita tuthie na mbere ni uhoro uraria guo mwenyewe na muniwire rathi ndina kahoma kanyitite niki ndu marauga ati ni kahwa kari haya kahwa kari ni muhianano ukarute atiga kunyenderia guoya ndiguo kahwa kari ni muhianano ni akimuhianano ihwa ai ndetekere ihwa na ni muhianano ugurude ihwa real ni ile tina thina ri ukingurire no 10,000 ihwa ri kai mahwa mau gati amara kayuya icio cicingi atia no kaiga mwena wakwa haha ni kahwa kari agakiria umenye riu ni karathahia kirira karute ni karute we na moko maku ni ora kanya mko gugu na ay baida kirimo wakiri atake ihwa nega plastic no nega plastic na plastic yake obirwo no Ngai oe niko oyo kaige gwaku tondu we no atarangirumirira watho ndio kiria kwanja to 24 nake akimahe uhoro na ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru ni wa kuhananio na mundu uria wahandire mbeu njega mugunda wake na riria andu mari toro thu yake giuka ikihanda itindi ona rio hamwe na ngano igithira na riria nguha ciamerire na riria nguha ciamerire ni nguha iko nguha kana nguha ni nguha yugaga ino ndiri na ka kiria hari na riria nguha ndituwa nguha ya boco ni tondu ko ni nguha ingiri na kanyamu nguha riri ya ng'ombe na riria nguha ciamerire igiciarari hindi iyo itindi nario rikioneka na ngombo cia mwene muci igiuka ikimuria atiri muthuri uyu ithe ndwahandire mbeu njega mugunda-ini waku kai itindi ikiumite ku kabo kinyi hau hanini kabo kinyi hau no kurure ni ha no haha tutura tuheago story cia njamba ne ahunjia uhoro ucio ona andu maugaga ni andu tathikiriria mbeu njega ni kirira kiama uhoro uyu riu wama
horo wa ma okay na itindie ni horo wa maheni witanitio na ma ruyu ukaite uga contaminate horo uyu ehe na ni nyita wega andu ari ogi ni kuga andu are me watho-ini okay andu ari ogi hindi iria tondu ni kwarehirwo uhoro wa ma na ngano yahandirwo na gaturume na uhoro na system iyo yothe ya ruti wira wa Ngai okay ne mahandire ki ne mahandire ngano no riria mathire itindie rikihandwo yani gugiuka uhoro ungi wa maheni ugerekanitio na ma na riria waumirire igonyita ati kukumira atia tarora nguonie ma ngano ikihando injiri yoima tubati gukorwo twi kindu giki kimwe andu othe makorwo me kindu giki kimwe uguo niguo me kihando Johana 17:20 tubati gukorwo twi kindu kimwe thome kana hindi wa thome iyo ni me kihando itindi ri yokai kanitha cia raini ta mugagaca koguo ni kuoneka rure itindi riri ni maheni no metanitio naki na maheni mahana ma koguo andu aya ni mekuona he andu monire haiya marakire maheni nita wega na uhoro ucio wekikire uhoro wa Jesu wi fresh itindi riri riokire Jesu fresh uhoro wa Jesu wi fresh no Jesu ni abatite okay tondu kwari kuo hihi ni angiari munyire tanyita wega thina mbere ati unyite wega wari ki ndoingirite meciria-ini ma andu wega unyitwo ndungianyitikire yani ndwanyitikire wega tondu okoritwo hindi rigiuka okay nake akimera ni mundu uri uthunanie wekire uguo nacio ngombo ikimuria atiri ni ukwenda tuthie tukari munye ni ukwenda tuthie tweherie maheni macio turicokererie hamwe ngombo riu ni arutwo kana riu ni arutia wira Ngai no we akiuga aca ni undu hihi riria mukamunya itindie Ngai na nima mwari munyaniria na ngano thikiriria kugiokire gutwika ati injirio ni ya maheni ingiamunyire ngina ya Jesu tori ya Jesu iri fresh andu mageti no korwo uhoro wa Antichrist no wadirecirwo ogiatumire New Testament yothe munyo neriganire complete ngina Jesu uhoro wa Jesu na ona thaa ici tari uri uraria maundu maya ari ni kuri andu me confused totally no ruwe andu ni mekunyita totariria wega tondu totariria kahoro kahora andu ni mekuona Jesu ndari thina nguonie uguo ni kuga atia ni andu agomi mahuraga Jesu ngina Jesu na New Testament yothe mahura kwanza mauga Jesu ni kimwananga ni Judaism mahuraga New Testament yothe ko mamunyire ki acio already aria alahukire kugeria kumunyai mamunyire ngina ki ngina ngano uguo haha Jesu arario horo wa maundu maya atigire ahanda na mangi mayuka mahando gugiuka ukihando maundu mangi riu gugituika mege atia maikare hamwe kwa arutwo ni ma addressire maundu maya ari ti arutwo riu ndungata cia Ngai tumu cia Ngai stumwo shuka cia address maundu maya ari uhoro ucio wothe wa ngina Jesu no gothe ugiuka hatitwo wothe no kwaria mari riu na tondu nituga uhoro wa ngano ri tuga ni ngano iriku ni mugunda kwathire ukihandwo kani andu mendaga guthondeka andu ni andu aya mahandirwo andu ni oru ni andu tekwe riu atirire tiriri ikuranire no na tiriri saimo gutwika ngano gwaku ni kirira kiria wina kio wetiwe wina thina kana wetiwe mwega ni kirira kiria wina kio na kio ria ugutwika thawani tiwe uciaritwe thawani ni uhoro rie naguo thiini wake koguo the real ngano na thawani niki ni mundu kana ni kiria ni uhoro Ngatho cia mwanya murori wa tabarira ya Simon K
Niguthi na mbere na kurwa tafarire no njitagwo Fred Kahura ni ndirathi na mbere na gukuririkania project ito njeru muno kure mwana wa Masinga turameta Joy Gardens Masinga iria turakwenderia ciringi 230 kia 50 by 100 gwira atiriri ati mugunda uyu ni mwega muno wa kurima wa guikara na mabataro mangi o mothe uikorwo gibatara nemu kwina andu kana kwina aikari marigicirie mugunda uyu kwina andu marari mathini wa mugunda-ini uyu na ngwire ati mugunda no suitable thini wa undu wothe ukorwo ukenda gwika naguo nginya kindu gitwo speculation kuga atiriri ati no ugure uwetererie hindi ya thutha-ini kana matuko ma thutha-ini wakorwo kiwendia kana rigakorwo riri igai ria ciana ciaku niamu gutiri mandiko maugite kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai uma kwanyu riu ukagwaku niamu kindu giaku nikiri wiyathi gukira kindu kyanyu no nginya mwabe mwitane mucemanio mwabe mwagi kioro to kwenja ku we wabatie ngorofa no ria ba kwambata ugekaharuka na uririkane mugitanira muru wanyu ko kana mwari wanyu kwari ukwira kethe ngi nderasa kiria no nderasa nigetha kethe ngi ngathi nigetha wendu ka guikuruka koguo ugakora andu ingi muno nimekoraga mathina-ini maingi maukorwo ati kiria matigirwo kiria kiao ri kina thina ya gutua matua uria mundu agekana kindu kiu no kindu kiria giaku murori nguririkanetire ati kindu kiu nikiri wiyathi ona mundu ni agikenagirira ukimenyaga atiri ati nie ni gwikana kio uria ngwenda koguo oya mweke uyu murori wa SMK ukoro ukiranire hamwe nani thini wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno ge hathini wa screen ni yaku ujaririe atiri jagurira kia kimwe cia igiri cia ithatu cia inya kure muguri wa cash ne 230 na twina mubango wa o kahora niamu muguri wa kohora ne 250 ukariha girigana icio ingi ukareke kwa hindira meri taro tarake gune a very good payment plan wauta girigana ri kogu watigaria girigana ri more ya 50 kogu o mweri ne ciringi 25 o muthenya ne ciringi 900 murori osemoke muigithia we uri hau we uraigo ne uhatiketwo weterire ki ndwaniri hamwe nani unjire Fred Kahura jagurira tufuro tuigana oya tuigana jagurira twiri na thutho horo kana kathuru mundu ko horo cio wothe ni kindu gitagwo title deed niko tuga kwa Golden Dreams ati title deed is our DNA warike kugura ri utari ruwabiru hore thiko 90 sikire kwinikiria tugoto kunegeria title deed yake ya kiugia kuthira mbere kurora tafari SMK na kuma ngoroni yakwa gitina ni ngwendete na wi wa mwanya thina mbere kurora thina wa tafari ya SMK ndigara wanyita ni urona kaudu ge hote kana na thawani ko ni kiria wina kio ugo we wahandwo uhoro muru ni wi thawani ni andu ugatwika thawani wahandwo uhoro mwega ugatwika ngano na reke nguire gutiri undu wi hinya ta kumunya thawani tondu tari uno thawani nicio turahe uhoro uyu na stiraigwa o minyete riri thanyita wega tiga reke njuge na tikwigathiriria uhoro ni uguka uhoro wa kumunya thawani ni uguka na andu tuge matakoneka ringi kuringana ngina rifu kuria Joeli matari makorwo kuna matikoneka ringi na he mundu ranjirire uguo andu mutari moigwa yani nio kaini yako ikate matari moneka ringi yani ugina undu tari waigwa ngina mwerethero tari yani arutwo ni sadu ruwe tondu maundu maria ukirethagira uhoro uyu na njira ingi ngaigua atiriri uhoro ucio uria ta riu wataririo uhoro wa thawani ri ndakigwo ni tariguo wagirwo gukorwo gitaririo no ruwe andu mataragiria indo ingi ndirenda uthie na mbere na statement iyo haya day 29 no we akiuga aca ni undu hihi riria mukamunya itindie mwari munyaniria na ngano he mundu gikorwo wi stick muno thini wa uhoro wa udini oka kuigwa ni muruwe arege ngina ucio na ajie kunyua Rũni ngina ngano ni yamunyuke yauma nayo nini reke ikuranire hamwe o cieri nginya hindi ya magetha nyita wega Saimo hindi ya magetha ni hindi ya muico katiguo
Mwathani Jesu ni agoka na ruhiũ rwa magetha. Yani kuringana kugũrĩrio hĩndĩ ya magetha ni last day hau hena thĩna hĩndĩ ya magetha tũthiĩ na mbere. Ona hĩndĩ ĩyo ya magetha nĩ ngera agethi ambai mũmunye itindie mũrĩcokererie hamwe. Tambo nyite wega hĩndĩ ya mũico nyita wega opposite ya ũrĩa gũthiaga opposite ya kĩhunjio kĩrĩa kĩhunjagio 100%. Tukamba akongania koguo atĩrĩrĩ mũico nĩ goka kĩhunjio gũtigoka kuoyo andũ nĩ kĩhunjio kĩkamba kũmunya. Yani nĩ ũhoro goka kwamba kũrutwo andũ mamenye wega na ũru. Ndiga nyitha koguo andũ matigoka kũgĩrwo tũnyitane wega. Andũ mareka gwĩka atĩa kũheo ũhoro nĩ gwetha mamenye rĩu wega na ũru nĩgetha judgment ĩkwo. Koguo andũ maramba gwĩka atĩa kũheo ũhoro ti kũgĩrwo no rĩandĩko rĩa kũhĩgĩrwo rĩho ũnyite wega. No Jesũ arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũico yakinya hĩndĩ ya magetha yakinya nĩ ekĩra agethi atĩrĩrĩ ambai mũcokanĩrie itindie mũrĩkai ũru. Rĩu agethi nĩ arĩa maraheana ũhoro. Rĩu tawe we wĩ mũgethi rĩu nĩ kũgetha ndũgakĩngethe mũndũ. Rĩu nyita wega no ĩgo tũtiragetha andũ nĩ ũhoro tũragetha nĩ itindirie mũramũnya. Akĩngĩ tũrumunyĩte ũgakora hena andũ marabuata watho ũmũthĩ akĩtindie tũmunyĩte nĩma. Okay nĩ twarĩkia hau tũthiĩ na mbere. Ambai mũmunye itindie mũrĩcokererie hamwe mũrĩohe itĩa cia gũcinwo no mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa. Tamba ũkinye ũkinyĩte hau ũguo njoke njĩre andũ arĩa mararũmĩrĩra watho no one mũno tũtirĩ tũra-address atĩ rĩu watho haca biũ tũikare thĩ tũthomithanie watho wega biũ. Niĩ ndiĩ ndaikara thĩ ngabũrĩ rĩu ngũbundithania watho biũ rĩu wega na tu mũndũ anjie kũnjũria atĩ thobundithanie ndigũbundithania tondũ no rĩu ũgũtũma andũ manjie gũthira andũ matarĩ maramenya. No nginya twambe tũmarehe o kahora o tũrĩa twamarehire kahora twĩ kũrĩa he mũndũ wanjĩraga ũtakwaria kahora. No nyita twathiĩ kahora ũguo nĩgetha andũ yani nĩ kũgweta tũgwetaga ta rĩu niĩ nĩ kũgweta ngweta tũmaũndũ tũmwe twa watho tũgacoka tũgathiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa twĩkaga mũno nĩ kũmunya itindie. Hĩndĩ ĩrĩa tũrakũma tũkoiga ũndũ mũna nĩ mũru tũtikoragwo na thĩna na hunjia. Mũhunjia nĩ kĩũndũ kĩu kĩna mũhunjia. Niĩ ndirĩ thĩna na mũhunjia. Rĩu mũndũ ũcio ndakĩmũria kĩna nĩ kĩũmbe kĩa Ngai ngoragwo na kĩthĩna na kĩndũ kĩu araria enakĩo thĩinĩ wake kĩu nĩkĩo munyaga. Ndigona nyita kĩu nĩkĩo mũrĩkaga na nĩkĩo harĩ atĩrĩrĩ ambai mũmunye itindie ti ngano mbere ambai mũike atĩa mũmunye itindie. Haya na hau nĩ wakĩigua na mũcokererie ngano ikũmbĩ. Nĩuga ngano nĩ gũcokererio nĩguo. Koguo atĩrĩrĩ next tũcokanĩrie maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gwĩkwo tũmaige nĩmo maya. Akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mũndũ oire agĩkahanda mũgũnda wake. Tamba ũnyite wega karĩa mũndũ ekire atĩa oire. Koguo ũthamaki wa Ngai ũkanjio nĩ mũndũ ũkĩanjia kuoneka ũkanjia kuoneka tarĩ ũhoro wa mũndũ ũcoke ũthiĩ ũkonke thĩ andũ macoke kũgundũra baadaye ũhoro ũcio nĩ wa Ngai. Haya atĩ akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na kahĩndĩ. Na nĩguo nĩ kaũndũ kanini nĩ mũndũ waima na kũu na kaũndũ kanini ũgũcoka kuona nĩ kamunya thĩ karĩa mũndũ oire. Ũguo nĩ mũndũ wakoya akĩhanda mũgũnda wake nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe. Yani kaũndũ karĩa wanjia kwaria nĩko gethi wa maũndũ marĩa mothe maragio. Ũguo no nĩko gagoka gũkonka. Ũguo ona ũguo mũndũ ũrĩa kana andũ arĩa magoka na ũhoro ũyũ wa gũkonka ũgakorwo ti ũhoro famous ti kaũndũ ona ũngĩenda gũthikĩrĩria ona nĩ mũndũ mũhũthũ mũno na ti ũhoro ũrĩa wiguĩkaga nĩ ũtaiguĩkĩte rĩu wanjia kũiguĩka ũkĩothininĩte ma mothe no ũranjia geka nĩguo mũnini no nĩguo gakorwo wĩ mũne baadaye kana nĩwe mũndũ yani nĩ kũmunya
nä kå munya thawani å kä rathätwo haha okonjikara na ndå marä kå boy menye rä u ndikä kaga kanjä taga må kui mondo ndangumä te thutha na mondo he må ndå ätagwo må kui mondo na makamera nä ndå kene ndåkua macelemba rä u menye nirikaga kå gitagä ra må thuri karabu no ugire nä guo na kumania na thaa ici ndågacoke kweana namba yaku ya thimå haha rä u nä rä heanaga andå mahå ragä re ndimä må ndå å cio ndangäoneka kwa ihinda-inä rä tå rorete na gå kå Jerusalem kweana å horo no wanyita andå mabatiä gå ka gå kå gå thikä rä ria gå kå nä guo tå konke nä getha tå korwo nä ithuä twa makolonize na we ngå ria atä rä rä tondå ndärona andå angä we å rarega kwä ta må thamaki wa thayå nä ti wega kana wambie kuga ndiä ndahetwo å horo å yå njå kenjerie na wethe ka obici handå ä nä wä reke tå thi na mbere na mandä ko andå nä mareita haya karä a må ndå oire agä kahanda må gå nda wake nako nä kanini gå kä ra mbeå ciothe no gakå ra rä gakaneneha kå rä irio ciothe cia må gå nda gagatuä ka må tä nacio nyoni cia rä era-inä igagä å ka kå rara ho aya nä hau ndikå menyete hau nä ho arakinya koguo nä cio iroka kana nä må tä å rathiä kuo nä nyoni ciroka koguo nä tå batiä gå thiä kå hunjia Isiraeli kana nä Isiraeli moke gå thikä ria å horo aya rä u haha nä ho harauga å guo ala å guo tå hunjie å horo moke mathikä rä rie tå coke twä gwä ka video ici na gä thå ngå matagakigwo nä kå yå bado twakä matwarä ra methe matranslata ni ä ndo rä tå makolonizete acio mokire kaya arä a mokire nakä tio mokire na gä thå ngå rä tå gä korwo tå kä hå thä ra gä thå ngå kä u bado tå rä akä rä ra kaå megakorwo kä aria gä kå yå he hä ndä andå othe makä enda gå thikä rä rå thimä rwa gä kå yå na nä å rathiä nginya thä inä wa gä kå yå ndauga atä rä rä nginya thä inä wao nä ona å guo ciana cikoragwo atä airä tu ya majenzi må ndå aragä a mwana akauga nä ndingä må ruta gä kå yå wåi må rute gä kå yå ä gå korwo no rå korwo rwä thiomi namba ä mwe kana namba igä rä thä inä wa thä hä ndä må ndå wothe å kenda gå korwo akä enda kå menya gä kå yå andå makerutaga gä kå yå atä rå thiomi rwa må thamaki nä å kwanja we kwanja wä na mbathi tondå ngina nä wä gå thoma å gå korwo yarä wä wä ra andä kai hau andika hapo å ndå å yå rä auga atä nä andika hapo nä njå gä kå yå na gä thå ngå haya nä gä thå ngå no twe gå kä aria haha ngai å ngä ona ndambia kå nå ha nä kå rigå nä gä korwo kiumä te na maniå rå ndå ngä rirua nä kä rä a nä kå menya nä ndanyita å guo rä nä ndå rä rä iria ndä kendige gå ciä ta ndå rä rä nä mabå rå ri marä a mangä atå ri othe athä maume na kå u moke meyå e nä magoka magathikä rä ria å horo må ndå agakua agathä å guo nake akä mera ngerekano ĩngĩ å thamaki wa igå rå å hanaine na ndawa ya kå imbia mä gate ĩrĩa må tumia oire agä kä ra thä inä wa ibaba cia må tu kwanza nä må tumia ĩrĩa må tumia oire agä kä ra thä inä wa ibaba ithatå cia må tu kinya må tu å cio wothe å kä imbio nä yo koguo atä rä rä nä kanyamå goke kagwe thä gathå kie maå ndå mothe rä u tuge tigå gä thondeka no menye ndawa ä no ya må tu ya kå imbia ä kä ragwo kanini gageka atä noguo må tä guo no ndå mwe no gå kuo guo må tä no rä u ä no ndawa ya kå imbia mä gate ä positive ona positive side kana negative nä kä ä no anjä rä ndawa ya kå imbia mä gate nä gå thå kia kiugo ti å guo thä inä wa kä heritirarä na spiritually rĩu auga rĩu haha raria Facebook atä rä rä nä tondå ndawa ya imbagia tondå imbagia ni rĩu koguo nä kanyamå kanini goke kaihå re thä ũguo haya kinya må tu å cio wothe å kä imbio nä yo Jesũ nä erire kä rä ndä maå ndå macio mothe na ngerekano na ndaigana kå mera å ndå ona å mwe hatarä ngerekano nĩguo ciugo iria cia mũnabii ihingio rĩrĩa oigire atĩrĩ ngũtumũra kanua gakwa njarie na ngerekano
Jiturure maundu maria matuire mari mahithe. Tanyita wega. Maundu maria mothe tubatarite kuigua na guthomithio gutiri undu Jesu atoigire ngina horo wa Antichrist. Nona maundu maria mothe meiriga gutiri undu Jesu atoigire. No baugire na ngerekano. Na Jesu aragia na ngerekano niki? Ni tiho guthomaga. Ni gudiroria arega kwari horo direct niki? Nigetha riri tondu Jesu okire kuhunjiria aria mena horo. Ti aria matari. Aria matari nio mete kuigua, aria mena horo ni mekuigua. Na eragwo okire ni undu wa mburi ire yorite niki? Ya Israeli. Tire yorite tu. Ya Israeli. Iyo already ni kuigua. Na riu mwehia no okire ni undu wa mwehia. Mwehia ni ti mundu tari waigua horo niguo mure. Asa. Mwehia ni mundu uyu horo no ni ahitagia. Yuyu ungi. Ucio ni nduriri. Ucio tagwo ngui. Uguo Jesu ndokire ni undu wa nduriri. Ndokire ni undu wa ngui. Okire ni undu wa mundu uria urite. Kura azin ni uwi. No ni uterethete. No ni uterethete. Okay. So Thina mbere. Hakauga atiriri. Gutubura kanua gakwa njarie na ngerekano. Jiturire maundu maria matuire mari mahithe gwata riria thi yombirwo. Na mbegwire undu ungi uhoro wigie thawani ndungiakinyanire ungiko Jesu aririe litirari. Ndungiakinyanire. Na ni urathini, ko urathini ugufiru. Ni ngwenda riri. Muthenya umwe tuke ha turore ngerekano iria ciothe Jesu aheanaga tuci translate. Haya. Hindi iyo agitigana na kirindi agithia gitonya nyumba na arutwo ake magioka kuri we makimwira atiri tutaurire ngerekano iyo ya itindie ni ya migunda. Itindie ya mariga. Nake akimacokeria akimera atiri uria uhandaga mbeu iria njega niwe muru wa mundu. Niguo tukugite. Koguo ni uhoro. Muru wa mundu he gabanga thiite uguo nako na ngano. Aca. Muru wa mundu ni he muiritu akomire nake akigia mwana. Agetha tugie ni andu. Naguo mugunda riu muru wa mundu ni Jesu. Naguo mugunda ni guku thi. Na cio mbeu icio njega nicio ciana iria cia uthamaki. Na riu ciana cia uthamaki cituitwo ni mbeu. Unyite wega andu matigatukanirwo. Unyite wega nigetha tuige ciana cia muthamaki ni kiria woya kuma kwenje kwi Jesu. Na okay. Na yothu iria yahandire niyo mucukani he andu ciana ari guku thi katu no ithuĩ tuciaraga guku. No ithuĩ tuciaraga. Riu kiria mundu agaithirio kiundu kiu kia mucukani hau ni horeka atia aratuika ki hau ni horatuika thawani. Nayo hindi ya magetha niyo ithiriro ria mahinda maya. Bas ithiriro ni kuri magetha ka gutiri. Ni kuri magetha. Na magetha kuraganio ngano na thawani. Ucio ni ukuheana uhoro. Kuni kuheana uhoro. Aya. No agethi nio araika. Iwe takiri muraika. Nyita wega. Ritwa muraika ni kuga murekio. Riu riri rihuthirite riu andu a translation. Iyo ni ta a messenger. Riu makandika muraika. Ti muraika angel iria wa iguru. Ni a messenger. Mwanyita. Riu translation igajia kuga ni mura. Tuthie na mbere. Ni undu ucio ri. O ta uria itindie rigucokererio riga o ta uria itindie rigucokererio rigacinwo na mwaki. Uguo no taguo gugekwo ithiriro-ini ria mahinda maya. Tuthie na mbere. Reke njokere haria 40. Ni undu ucio ri o ta uria itindie rigucokererio rigacinwo na mwaki. Uguo no taguo gugekwo ithiriro-ini ria mahinda maya. Muru wa mundu ni akarekia araika ake no ni magacokereria maundu mothe maria mahingithagia andu. Bas ni andu. Ni andu kana maundu. Ni andu maria mahingithagia andu. Mani nduthome wega. Arauga atiriri maundu maria mothe maria mahingithagia. Ko ni gigacokaniririo. Ni maundu. Ni maundu kana ni andu. Ni maundu eni maria mahingithagia andu. Andu nio marahinga. Yani maundu maria matumaga andu mundu ni muoyo retha no ni waga.
Etugo kuhingithio. Wathie na guku ugakora ni wahingwo ringi. Eheni. No we uratengera kuo wethe muoyo. We urathi gwetha muoyo no ni urire. Eheni. Lakini maria mahingitha. Yani we ni muoyo kwendaga no riu ni urite. Okay. Ona andu aria mekaga uru. Ona me hamwe ru uria uretego maundu macokanirio mundu ureteko matigayo ona kene gucokanirio hamwe hano haroka andu aria toroigaga ariko mamilioni harigo kana makue andu aria rugane magukwa mamilioni moimio kuria athanaga mamaikie icio-ini riria inene ria mwaki njuri tiriri koguo andu aria athingu na aria yani andu aria magetikira gwathika kethio to thaici tu no twage mundu muthingu andu aria magetikira gwathika kana andu aria megwitikira gwathika na andu aria mekurega na riku mekweherio gatari aria makurega na riu thiini wa injiri ya Antichrist yugaga andu aria athingu nio makeherio ni kwanyita opposite koguo mwana Antichrist aratetera mwena wake akauga acio ni wathingu na nio maratheca okay taro wake nguonie mutongoria wa kumunyanga no wambe unyite ni Antichrist kuringana na Roma hau ukauga uguo kuringana na Roma mutongoria wake wikatea maugire ni we Antichrist ndigoranyita niwe gikorwo ni uguo tabonyite wega ujiri ure hujagio ndanaigua atiriri ati Antichrist waga gutwara nake niguo agakuraga no riu wetekira masharti make we ni mugatigwo thi ndikoranyita ujanja uguo nyita ujanja wajita ujanja niguo ate ndore riu magakua ni aria athingu no igua kuringana na Jesu aria riu ni mageka atia makakua na wale ke na aria magatigwo na mumunyingano no ni ariku ni ndore athi ihinda riu ni cenjanio eti thaici gutwarjia kumunyanga nyo akengano twarjia thaici kirengano turamunya kiria thawani turamunya itwiro rio kariu ni haria meragwo magathi gwa shaitani niguo guikio mwaki na riu magithii gwa shaitani ithui tugakorwo ku thi uguo cio nio makamba guthi kuhia riu acio ni kuherio makeherio tuikara miaka 1000 riu gukorwo na muoyo wa tene tene miaka ino 1000 ithui tugakorwo tugika atia tuthamaki ni wa thayo gutari thibitari miaka iyo 1000 ni uthamaki wa ni riu nie ni hindi ndamenya uthamaki wa thayo niki mahinda macio mothe tuhunjagia nawe ri tondu ni wa mbere ukiaria horo wa uthamaki wa thayo wa mbere initially ndonaga ni kuguruka nona riu thaici ni ngeragia gukomparate na riri ukorwo atiriri uti thibitari utiriki maundu macio mothe gutiri riu gutiri ngano na thawani no riu riri tiri iruga ria gaturume ni riri ni andu aria megukua na icio nyamu cietagwo ati ukai iruga-ini ria gaturume andu aria makuite andu aria magakueretio nyamu ciiragwo ukai iruga-ini ria gaturume ihareheragwo ni tugathi iruga ria gaturume anga miaka igana ngiri etirio riu tirio ndirakiuria eni miaka iyo 1000 riu niguo tugakorwo no thamaki wa thayo eni riu tamaka riu ona ni ndanyita uria ukoragwo ukiuga miaka iyo 1000 uguo ugaga atiriri ugaga andu matikarwaraga andu ringi magaikara tu sawa yani mundu mugunda-ini gwake riu ni ndetikania nawe no riu hindi wengi ndiretikanagia nawe tondu ndirarigagwo atiriri riu uguo thaici ati twi Kenya uguo hindi riu nginya gutigakorwo na mabururi ati Kenya kana gukana eso tikiragwo ni tukoyo iguru tutwarwo haha iguru riu injiri ya Antichrist yajia kuingira ni uria twiragwo ndakora atiriri haha handu aigua harathio okay Jesu akiuga eti andu aya maingatithio miaka ino 1000 ri miaka iria iragwo andu aya makarega watho ri ni makanyarirwo na inyarire inene muno ni yo 1000 asa asa riu ni injiri githondoko nguria atiriri Antichrist oka riu ucio mugethie tondu niwe witagwo Antichrist makimwita kana muhonoki oka andu ni makarega ahunjia ni magatunywa cirika hau niho haroneka njuragano manyita ni marega kwambatana na masharti make aya makiuga uyu ni muthukia noria iniriri ni muthondeki koguo yani ashirika mareciria no ahunjia riu ni andu aria me mahoroho-ini ni makamenya ni muhonoki uria woka gutunina no riu ashirika magakorwo makiuga ki uyu ni mundu woka gututhukiria kanitha tondu he handu no ibuku-ini ndikaniria kuguririo kaniriku
Rĩu ithuĩ twakorwo twĩ haha rĩera-inĩ mĩaka 1000 hatiri aya megũkũ thĩ magakorwo makĩnyarirĩka tikũgũrĩrio nĩkũ nĩ Danieli Thessalonike no nĩ hatirĩ handũ ta hau nĩ harĩ ũguo hati okay ngũthomera rĩu ha mĩaka 1000 thĩinĩ wa kĩrĩa hatĩ na tiĩrĩtwo nĩ mĩaka 1000 mĩaka ĩno 1000 rĩu nĩ gũkahikanagio na gũkahikanio maica rĩ nomo na gũtigakuagwo gũtirĩ gũkua mĩaka 1000 ĩtĩ nginya ndenda gachoma gaikũrũka harĩa Kamakis ona tiga ũguo ũgakorwo na rũtara gwaku rwa gwĩthĩnjĩra no ũnjĩtire atĩ gabũri gaka no karege kũnthira tũke tũcine kana ũgeta neighbor arĩa manyuaga njohi wenda kamũcuba tukanyua mĩthabibũ ikauma kũ no na tiga ũguo Isaia yake ataugire ngina desert okay ikauba indo iria tukahandaga nginya mĩthabibũ wenda mũhiki mwega nĩ mũtumia mwega rabu we mũtumia mwega na tukiaria maũndũ macio mothe tũrandiri ngina singleness azin ati mũndũ nĩ mũtumia na nowe nĩ ndaa mũthuri mwĩrĩtu nĩ mũtumia na ndaa mũthuri ndarĩ mũndũ nĩ mũthuri nĩ ndake ũguo nĩ mũthuri nĩ ndaa mũtumia ndakoragwo mathĩna mao mothe maroka mahatĩtwo rĩu we wenda mũthuri nĩ ũrĩ mũndũ wĩ single enda kũhika nĩ akuo nĩ kũhika rĩu nĩ gũgakorwo na aya tugaga excess 400 ngiri 4 rĩu aya makakorwo gũtirĩ mũndũ ũgakorwo atĩ no enda kũhika na ndahikĩte ũngĩenda hĩndĩ kũhikia atumia erĩ teno mana gũthira kaĩ marathina na njĩra ĩrĩkũ makaninĩrwo haha gũkua ti gũkua ti gũikio mwaki-inĩ kũhikio karauga atĩ kũrirwo rĩu ani orio kĩ mĩaka ĩyo 1000 nĩ ndambia kũmĩciria ũramba ũtige ũroragwo na niĩ ndacokanie ciana iria ndĩ nacio ũkona tũirĩtu ndĩ na tũingĩ oragĩrwo kĩ rĩu ĩkagute kamwe to gakoragirwo getha mathima ikĩigananaga nginya ndambia kũmisi ũndũ ũcio niĩ ndirugaga rĩu nĩ ũguo rĩu ndirugaga ũthamaki wa thayũ we nĩ maũndũ maku we ũraria no angĩkorwo rĩu nĩ mĩaka ĩno nĩ rĩrĩ nĩ gũcetwo twacetirwo ũhoro wa mĩaka 1000 tũtikanamenya kĩngĩ ĩgũgĩũka tweterere maũndũ mĩaka ĩno 1000 nĩyo ũraugaga atĩ tũtige nginya 2027 nĩ ĩtio tũtanjĩtie gũtara tũrabatara kũgũithia nĩ ĩtio tũrabatara gĩbatiĩ kwenja 2022 ndakwĩraga na rĩu aya marĩkio mwaki-inĩ rĩ aya matarĩkio mwaki-inĩ nĩ kweherio mekweherio after mĩaka 1000 nĩguo gwakorwo na mwaki ĩruga tũbatiĩ kũmĩtara kuma kĩrĩa mĩaka 1000 nĩguo ndauga atĩrĩrĩ mĩaka 1000 yathira nĩguo gwakorwo na mwaki andũ othe mariũkio hau yani ũgacemania na mũthee mĩaka 1000 yathira mũthee wakwa wĩ ũthamaki-inĩ ũĩ hamu nginya tiga ũguo na rĩu mũthee nĩonaga gwĩ kũndũ yani nĩ wahĩtagia rĩu akĩriũka we na mũthee haha handũ wahĩtagia nginya wĩ igũrũ kũmũkĩra rĩu na njũria atĩrĩrĩ Ruco andũ ndĩrenda tũthiĩ wega mĩaka ĩno 1000 ũrauga ĩrambia rĩ twetĩkĩra gwathĩka tũraingĩra ũthamaki yani already atĩrĩ tũrũke ngwĩre njango ngwĩre andũ arĩa othe mekũigua watho kuma ira ũguo na hau thutha ũguo gũkũ mũndũ akorwo aiguĩte watho gũtirĩ gĩkuũ ndagũkua atĩ ndĩ nĩguo ndĩrakwĩra onaga ũrĩ mũkũrũ ndaga mũndũ wothe ũgũkorwo aigue kaĩ kũrĩ ũkũrũ ũhoro wa watho nĩguo ndĩruga ndagũkua nĩ mũkũrũ gũkĩra Methusela haiya mũndũ ũrĩa rĩu ũgwĩtĩkĩra kũigua ũhoro wa watho gũtirĩ gĩkuũ nĩ akũingĩra mĩaka ĩyo okay gũtirĩ mũndũ ũgũkua ala na Kenya gũkorwo na chance njega mũno ya kũingĩra ũthamaki-inĩ tondũ no ume ũmaraya no ingĩre ũguo maũndũ maingĩ basi tũthomaga rĩ no nĩ wataririe hau harĩa twĩragwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ rĩu kwanza hau nĩ hamakagia mũno harĩa heragwo nginya ũkarigwo rĩngĩ wethaga mbeca ciake harĩa heragwo hĩndĩ ĩyo yakinya mũndũ ndakagũraga ndũkendagia no nginya ũgakorwo wĩna namba ya 60 already akĩriguo tũrĩ no hau nĩ twataririe hĩndĩ ĩyo nĩkĩo ngwĩria atĩrĩrĩ harĩa tũkĩanjia ngwĩria atĩ ũngĩka mathabu nĩ ndũngĩgũra kĩndũ nĩguo ngwĩririe tondũ no ũgũre iria ũngĩka mathabu watho no ũgũre ĩti ũguo rĩu itige maũndũ maya maroka kũninwo ũguo hatirĩ handũ atĩ mũndũ ũyũ rĩu wĩragwo antichrist agoka atĩ ũkĩogirio kũgũra atĩ harĩa heragwo ũragirio kũgũra nĩ ũndũ ũngĩkorwo watho-inĩ ndũngĩgũra ũngĩkorwo watho-inĩ ndũngĩgũra ti atĩ nĩ ũgoka gokerwo we nĩ twĩragwo atĩ
we ukarengwo guoko hua we ni gwitikira gwikirwo namba ndaruwe namba ndekirwo guoko reke ngwire nyita wega namba kuringana kuri gekirwo guoko-ini kurio kana thithini eno chips tikiragwo guoko-ini kurio gwikiragwo kwa motho chips ikiragwo nĩ maũndũ ma thirikari mothe mekagwo motho ngina cindano ya corona atega nĩguo agagukuĩrie ngoro anga andũ nĩruo mekaga yani ndo nyingĩ maũndũ maingĩ mekagwo kĩ lefty rĩu nĩ kĩharo ka right hadi ona fee nĩ kuga ciĩko ciaku thithi nĩ mawĩko maku nĩ megwo kukuũrio nĩguo kuga guoko kuũrio wanyita nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ maku mothe ũkorwo ũreganĩte na watho nĩguo gwĩkĩrwo chip guoko-inĩ kuũrio nĩguo gwĩkĩrwo 6 waregana na watho we nĩ waingĩra namba-inĩ ciĩko-inĩ ciaku already wĩ mwĩkĩre ĩni thithi-inĩ nĩ maũndũ marĩa ũreciria menja wa watho weciria ivo weciria gũkoma na mũtumia weciria wĩ nja wĩ na namba uguo ti physical 666 no rĩndĩ ithuothe twĩnayo nyita wega na nĩkĩo kũgurĩrio 15 ĩroiga andũ arĩa makoima namba-inĩ tondũ tũrĩra andũ moime na kwĩ namba haya andũ nĩ kuma makoma kwĩ namba uguo na hatirĩ handũ hagoka kũraganwo atĩ we nĩ ũgĩtĩkĩra gwĩkĩrwo njũragano ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ya Ngai kũraga andũ hanjĩkĩra kaguoya biũ gũtirĩ njũragano ĩroka njũragano ĩrĩa ĩroka nĩ ya Ngai uguo rĩu nĩ Roma wacenjirie injiri ĩni twĩcirie ĩno ĩroka nĩyo ya gũthũkia na harĩa ndĩko tarĩkĩtie hau ndĩ ngwendaga twambe tũtarĩrie ũhoro ũcio wega ũguo rĩ arabu menye atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũgaya ngano na thawani yani wa kũmunya thawani na ũhoro wa gũcokanĩria ngano ti ũhoro ũbatiĩ kũrũgĩrĩrwo tondũ nĩ ũkũmunya gũthũkia ngano ngũria atĩrĩrĩ Ruco hanini haya rĩu tũkĩingĩra mĩaka ĩno 1000 rĩ ũguo ĩno ya thayũ rĩ ona andũ arĩa matagũkorwo maiguĩte watho-inĩ rĩ tũgakorwo tũrĩ o nao ĩtio mũchunjo ũcio rĩguo nĩ mũchunjo wanjĩra magaikio mwaki-inĩ thutha wa mĩaka 1000 aca njũragano nĩguo ĩroka nona mĩaka ũthamaki wa thayũ kĩingĩra ũguo nĩho gũkũia njũragano andũ matigare 1/3 kũringana na maandĩko ti ndĩroiga tũingĩra ũthamaki-inĩ ũcio rĩ kana mĩaka ĩyo 1000 rĩ nĩ andũ arĩa othe maiguĩte watho aya angĩ othe nĩ akuũ rĩu nĩo makoyo maikio mwaki-inĩ aca after mĩaka 1000 nĩguo andũ othe rĩu makariũkio andũ othe rĩu mariũkio thutha wa mĩaka 1000 rĩu kuma hau ũguo gwĩkwo judgment ĩgekwo hau mũndũ wothe ũgakorwo wĩingĩrĩte mĩaka 1000 rĩ ũcio nĩwe wĩragwo nĩ kũgurĩrio nĩ atoretie gĩkuũ gĩa kerĩ judgment ya kerĩ nĩyo gĩkuũ gĩa kerĩ ũguo ũyũ ndagatuĩrwo cira ũcio no ateithĩrĩrie gũtua cira tondũ oĩ kila kitu judgment yekwo rĩ tũgathiĩ kũ rĩu tũkorwo andũ arĩa makahonoka harĩ ũguo maturanĩrwo na matũjoini arĩa angĩ nao maikio mwaki-inĩ ũguo gũtirĩ igũrũ tũgathiĩ injiri ya igũrũ nĩ ya maheni haya mĩaka ĩno 1000 twaikara rĩ yathira rĩ nĩkĩ gĩgacenjia after judgment atĩ kĩndũ kĩracenjia atĩ nĩ atĩ andũ nĩ mariũkio othe rĩu gũtirĩ andũ mepending na nĩkĩ twĩragwo igũrũ tũgakorwo twĩ in spirits nĩ Roma nĩ yokire na kaũndũ ga kũruma mwĩrĩ ũyũ tũkoragwo naguo kuonania atĩ Ngai arĩ wiki akĩũthondeka ũguo rĩ in short rĩ judgment rĩ mwĩrĩ ũthũkagio nĩ mehia nĩ kwarĩte mũno gũkĩra nginya wa mũraika tongina nĩ ũciaranaga in short ũrenda kuga atĩrĩrĩ judgment ũgoka gũthondeka thĩ first judgment rĩu nĩ ĩno ũhoro wĩgiĩ kũmunya ngano na thawani ya kerĩ rĩ na hau nĩho mũndũ kila mũndũ ena chance ya kũhonoka ya kerĩ hatirĩ na chance ya kerĩ rĩu akĩrĩ kũriũkio ĩthũmbĩ iria twĩragwo tũkaheo nyita wega nona rĩu ta ici ũguo no ũtũre ũragio ciũria nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ ĩrĩ wĩna thũmbĩ atĩ we no ũtũre ũragio ciũria ĩro tatũge atĩrĩrĩ baithe ũguo yani no ũkorwo yani ũhoro ũyũ yani kũheana ũhoro wĩgiĩ ũgayania wa ngano na thawani already no ũtũme ũtũre andũ maugaga atĩ Simon Keiha ũguo ĩyo nĩyo thũmbĩ nĩ akĩrĩ thũmbĩ atakĩrĩ thũmbĩ atĩ winagio
no tuigua ne tukaidia thombe ma ukorwo na thombe atiriri ni kunenehio nguri atiriri ni kunenehio uguo riu ri thombe ni kunenehio ni ndanyita ati he andu riri he andu ngina maroka hariwe ukua hi mani uhoro ucio ati uguo thombe icio tukainyia matu-ini ni iriku kari thombe ati ici yakoinio uguo wikiritwo thombe ati ukarora gokona he karuco ri gebia thombe ngina igua atiriri ngira kiujio ati gebia thombe yaku nigetha yakorwo na gebia thombe yaku ati maithori makarehwo na rita ngendo iria wanathio gathimirwo na kilomita ni tuguthoma Danieli ni areko magekirwo thombe rucio ndenda twambe tutaririe horo uyu wega niguo twambe wega atiriri mborikie kiria haha to ni andiko rimwe ritigaritie ningi makire riu tondu 12 42 we wanjira opposite oria ni njoo kiri guo gukora kiri riu njiri ya mucio kiri guo hana na mnyite wega bothome mborikie hau nigetha andu mati ndombirikie hau 42 kiuria kia mwisho after judgment ri miaka iyo riu ri iyo riu niyo iragwo tene na tene etiguo ruku nuko tugakorana tugaikarania na Ibrahimu one exactly aya guku thi ni guku thi uga ni hega we ni guku thi gutiri horo wa atareke ngwire ungikira haha ndege ikinyaga ni gutiri rera ria guikarwo ni mundu na kuu rera ria mundu riku ni guku thi na nikio riu makagiumwirece message na nikio andu mekaga argument ya kuga message tugathie tu spirit tondu kuna muri ndungiota guika no iguru ni ria Ngai thina waheire ki mundu Jesu akatuonia tuhoe uthamaki waku okay maundu maya ucio we ni urona tari mama biu nidira hana ta ingigwitikia riu umenya ndi in between ndi turn in between uhoro ria njiguite no uyu urahe uthukie we ti uthukie nguthukia riu gwiti tondu uria hunjirio na Ngai no uyu uragweta mwiri athome maandiko mathomaga ndigo ikuonia itige twarikio guo ukoeta mundu ucio murie ciuria one kana ni agacokia kindu ni ngahoro riu ni urituhire tondu 42 1342 mathayo okay 1342 twi 1342 irauga atiriri the book of Mathayo sorry the book of Mathayo sorry yes you know my friend mamaikie icua-ini riria inene ria mwaki kuu nikuo gukagio kiriro na haha niho Mirugi arutite rwimbo no ndimenyaga uria arauga no guthoma yathomire Ngai niki Mirugi rwimbo ni waigua we Mirugi by the way Reverend Mirugi Dishon he is my ni murata wakwa munene muno na ndimuhete gitio kuu nikuo gukagio kiriro na kuharagania magego hindi iyo niyo aria athingu makara otariua ya nginya rigwa kurugaruga riu thai aya otariua kuria ithe wao athanaga aria othe athingu nio magathera na uthe uria wina matu makuigua ni atuigue haya riu we andu riu othe Freemason na Illuminati mathira hau riu haha matigakorwo ho ni mathira na ngori atiriri riu hindi ni tukarutaga wira ati we ni wandikitwo wira kundu fulani asa ni kurima ni kurima na umithio munene thake twarima tukendagia ku indo ici rĩu atiriri bothome kiria Isaia 7:21 kana turarima tutware ku asa eti cia kuria mbeca ni tugakona mbeca ni reke kwire bia ni tubataraga ni undu wa basic need muno tiki we rabia ni wega igwenda gutwara mutumia out we niki out ya andu ni urenda guthie Mombatha uguthi naki ti uguo ni ngari uguo ni gwakorwo nginya na ngari we ruco we gukire na ngari tiru ngari no ruga ngari no rakiingira nayo nayo haha ndio ngako ndina V8 kana Range Rover ndakora atiriri iwikorwo ikuo ino iwikorwo ikuo na riu njuri atiriri ndenda kumiendia ngenderia u tiwenda kwendia ni ureke kwire nyambe wabe unyite haha tucoke ha thutha maundu maria ma basic nimo matuma tuture na thina ate nyumba ya kuria tuge nyumba na ya kuria na ya kwihumba na riu tondu no ni anga no ngurie ciuria wone tari ciurimu piu tuge atiriri haya ni tugagikorwo na ngari ngari yo ni ribatara maguta nona haya ngari yo ni rithuka kana ona cio citigathukaga
maundu ta macio uguthondeka gutiri thina mundu ria ukatunywo wira ni mundu ria ti mundu ria uthondekaga shati ni mundu ria wetagira mundu athondeke shati nigetha akurehere ucio ni agakora atari wira uguo wira uthondeki wa shati timu production ti njuru production yothe ndigakorwo ina thina no he andu atano makorwo marugamite hau magukinyiria shati yo ikorwo ina goro broker uguo ri andu ukoyaga kindu kuma kwi mwene uguo maundu tondu gutiri andu desperate uguo gugakorwo wathi waigua gakani gakunogio gagapaki handu wathi ukagire ngi riu yani gutiri na mathina macio andu magathie na mawira mao kama kawaida no ti mawira mao o kawaida ni mawira mothe ma production tariu no yakwa ni production tariu no na riu ogoro ni wika barugano ati mundu gianyitire kia hinya riu gutiri kai riu kekaga atia riu ati riu ukorwo ngina na wira munene gukira ucio nginya tutikahunjagia tutiguite horo wa guthomithania gikuyu gakorwo ngithomithia riu rira kuga kuria miaka ngiri andu makaragia gikuyu ni nyita wega andu ni mekwi to tikufoso andu ni mekwiyendera ruthiomi rwa muthamaki uguo wira wothe mundu urutaga wira wa production ni ugathi na mbere production ati ni kindu thondekaga kuma zero from nothing to something ndenda tikurugama taru ni Ducati Deruti production nani tore ndaiga umete igwa-ini uguo ndina ciuria nyingi muno ngikuria no riu ndahota gukuria ndu wa mathaa na nduri reke twikire riri tambe tuthome maandiko ma gukindira horo ucio nigetha tuthie nigetha twambe tuhumuke nigetha riri andu matigagike ati muno ningi sawa thome Isaia cigana Isaia iyo riu ni ria by the way riu ni ria by the way ria gukindira ni kiria Luka no ni bothome Isaia cigana Isaia 7:21 irauga atiriri na muthenya ucio ni gugakinya atiri ati mundu akarithia o mori imwe na ng'ondu igiri na ni gugacoka gutuike atiri ati tondu wa uria iria rigakorwo ringihite riria igakamagwo mundu ucio akariaga ngorono ni ndu ni gukorwo ngorono na uki nicio ikariagwo ni mundu o wothe uria ugatigwo ature bururi uyu haya hali athikiriria ati wina tumori tu ne to na moka mori giki kamwe no iria nduranyua iria ni kungaura ni uri gutigo kionia ngai ndamu ni ringi ugwitwara ku ikugagatia ru ndinyita wega tugacungaga kirimo kio rahuthira tu gutiga korona herio ng'ombe cia AI ici cikauma ku iria ni wireke kwire ici nigetha ciuke ati ng'ombe irauma iria ni guthukia twathukirie masharti ma ngai tukenja gwithondekera handu tuthondeke masharti ma ngai ng'ombe icokie iria taru ng'ombe iria cia mathai ni cio original na hemo mathai bado aronekiria ati akioya mutingo uyu guo gageka ngatia bado no guthuku iyo nayo yathinjwo nyama tugoka tukaria guku tukenete nganyama no ireme nona ni wayata uko niki baba utariaga nyama no amenya niki ni ezireti whether tha icio ndage ngira ngithinjirwo ni murata wetha ici ndangire angikorwo ariaga ngira tha ici ngithinjirwo ni murata ndangire tha ici ti uguo mundu eragwo ati uria ya mundu uria ng'ari athinjite ngira uko ndangikiria riu agikara uguo arakarite renda tuthome Luka 17 tukirikia kwambia imwe tuthii uguo tuthiite Luka 17 kwambia imwe nake Jesu akira arutwo ake atiri gutire hingo maundu maria mahingithanagia matagoka we hana ni twirirwo ni maundu mariku makeherio maundu mariku thawani metiro Jesu augire ni maundu mariku maria mahingithanagia kati augire gutire hindi maundu maria mahingithanagia matageka atia matagoka riu kinyite wega maundu macio Jesu oiga riu mundu ndageciria undu ucio no wahitukire Jesu oigire no nginya goka maundu maria matumaga andu mahingwo ndenda video no egukai
tuge nĩ maũndũ marĩkũ macio marĩa mahĩngithanagia tuonanie ĩmwe kwa ĩmwe gũthoma maandĩko maũndũ marĩa matũmaga andũ maheke atĩa andũ arĩa maũndũ marĩa mahingaga andũ makauma ũhoro-inĩ wa Ngai maũndũ marĩa mahingaga andũ ũgakora mũndũ nĩ ambassador na ũrauga gũtirĩ watho tondũ kũhingwo hĩngĩstwo ti gũthĩna ti thĩna wake ti thĩna wake nkĩra gĩthĩinĩ wake kĩũru nĩ kũhingwo mũhinge maũndũ marĩa mahingithanagia gũtirĩ hĩndĩ matagoka tathiĩ na mbere gũtirĩ hĩndĩ matagoka no mũndũ ũrĩa ũngĩtũma moke kaĩ arĩ na haroi no ũrĩa ũgatũma moke kaĩ arĩ na haroi wega wake no aharũkio ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na aikio iria-inĩ gũkĩra atĩ ahĩngithie kamwe ga twana tũtũ nyita wega kaba mũndũ kaba antichrist nyita wega angĩaikirio iria-inĩ ti atĩ agaikio iria-inĩ andũ manyite wega ndagĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo ũguo andũ moigaga kaba angĩekĩrirwo ataneka ũguo ndikaranyita tondũ judgment ĩrĩa after na kaba gwĩkĩ nĩ ũndũ wa judgment ĩrĩa ĩgoka nĩ ũndũ wake ũyũ nĩ antichrist mũtheri kana nginya nĩ ahunjĩru arĩa mahĩnganaga rĩu nĩ antichrist rĩu hamwe na mbũtũ yake na arũmĩrĩri ake nyita wega antichrist nĩwe waigire ũnyite wega nĩwe waigire tiwe mwenyewe physical nĩwe waigire maũndũ marĩa mahingaga andũ ũmũthĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩguo Biblia ĩroiga gũtirĩ atĩ maũndũ marĩa mahingithanagia gũtirĩ hĩndĩ matagoka koguo nĩ mokire na nĩ mothawani tũthiĩ verse 20 nĩgetha tũthiĩ na mbere verse 20 kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ hau agweta ũthamaki wa thayũ ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa Ngai nĩguo ũthamaki wa thayũ ũthamaki wa Ngai nĩguo ũthamaki wa thayũ na nĩguo ũthamaki wĩtagwo ũthamaki wa igũrũ nĩ kũmeta na njĩra itiganĩte ũthamaki wa igũrũ ũthamaki wa Ngai ũthamaki wa thayũ ciothe nĩ kĩndũ gĩkĩ ũthamaki wa kĩrĩra nake orio nĩ afarisai rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka akĩmacokeria akiuga atĩrĩ atĩ ũthamaki wa Ngai ũgoka rĩ nĩguo ũthamaki wa thayũ ũthamaki wa Ngai ndũkaga na ũndũ ũrĩa ũngĩoneka mũkĩrorereria koguo kĩndũ atĩrĩrĩ amba weherie physical appearance ya ũthamaki wa thayũ Jesũ nĩ agiria nĩ ũcio gũtirĩ na ningĩ andũ matikoiga atĩrĩ ta rorai haha kana rorai harĩa tondũ rĩrĩ ũthamaki wa Ngai wĩ thĩinĩ wanyu gũtirĩ mũndũ ũkaka kuga atĩ nĩ ũrĩa ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ already ũthamaki twĩ naguo tũkaga kũũmenya koguo tũrabatara tũwĩge atĩa tũguũrie tondũ already twĩ naguo tũthiĩ na mbere agĩcoka akĩra arutwo atĩrĩ matukũ nĩ magoka rĩrĩa mũkeriragĩria kuona mũthenya ũmwe wa mũrũ wa mũndũ na mũtiwone mũthenya ũmwe wa mũrũ wa mũndũ na mũtiwone ĩyo nĩ verse kĩ ĩyo nĩ verse 22 agĩcoka akĩra arutwo atĩrĩ matukũ nĩ magoka rĩrĩa mũkeriragĩria kuona mũthenya ũmwe wa mũrũ wa mũndũ na mũtiwone ndĩrenda rĩrĩ acio ndĩmĩthome na gĩthũngũ ũguo nĩ verse kĩ verse 22 then he said to the disciples the time will come when you will wish to you could see one of the days nĩguo kwenda nĩgetha ũnyite one of the days ciake one of the days 22 then he said to the disciples the time will come when you will wish you could see one of the days of the Son of Man but you will not see it ndĩrenda nyite wega atĩrĩrĩ nĩ mũkeririe kuona mũthenya ũmwe wa thikũ korwo nĩ mũthenya ũmwe koguo ũhoro wĩgiĩ gũcokia kwa watho gũcokia kwa watho wa Ngai ti mũthenya ũmwe mũthenya wa revival ti mũthenya ũmwe mũthenya wa gũcokia watho ti ũmwe
nĩ thikũ nyingĩ arutwo nĩ meriragĩria magakorwo rĩu thaa ici ũguo makorwo mekuo thaa ici ũguo rĩu tũraheana ũhoro watho wacoke atĩ kĩrĩa kĩamahĩngĩcire biũ tũgĩgĩcokia rĩu maikare mĩaka 2000 nao nĩguo mendaga nĩguo atĩrĩrĩ nĩguo meriragĩria nĩ mangĩerirĩirie mone ũrĩa tũgoka gwĩka andũ acio magatuĩka nĩ magoka gũcokia na njĩra ĩrĩkũ ithuĩ nĩguo twakobobanio haha nĩ mendaga mũthenya ũmwe magoka kuona mũthenya ũmwe no matikona tũthiĩ na mbere koguo nĩ mũthenya ũmwe wa thikũ tũthiĩ na mbere one of the days harĩa heragwo atĩrĩrĩ atĩ gũkena nĩ arĩa magakorwo makuĩte tene magakuĩte ihinda rĩu rĩa rĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩgĩkinya rĩu kahe andũ herĩtwo gũkena nĩ rwĩmbo ndaiguire ngai gũkua nĩ ũgwati atĩ gũkena nĩ arĩa magakorwo makuĩte ihinda rĩu rĩtanakinya no tugire me thĩinĩ wa mwathani no tuge atĩ me thĩinĩ wa mwathani ihinda rĩa mbara ya tondũ matigakora rĩrĩ matigakorwo mathĩna maya mothe yani matigakorwo na rĩrĩ na ihinda rĩrĩ rĩa kũhĩngĩcwo ume ngai-inĩ ũranjirie mbara ya ĩtagwo mbara yake Magedoni of the three wars nĩ ĩno rĩu ĩgũka ya kũgiana na andũ gũcokia andũ watho-inĩ ũguo ithuĩ tũtikahutio mũndũ ũrĩa gwĩtĩkĩra gwathĩka ndakahutio tũtiga kuga ithuĩ ngĩtĩkĩrĩte gwathĩka nao andũ nĩ makamwĩra atĩrĩ ta rorai harĩa kana rorai haha hai ndigũthomete tũthiĩ na mbere tigai gũthiĩ ona kana mũmarũmĩrĩre koguo mũndũ angĩũka auge nĩwe nginya njanĩre rauga nĩwe ĩno ĩraturĩrio maru ĩyo kanda rĩu nĩ mũkora rĩu already ndagĩrĩirwo oke uge nĩwe nĩ gũkorwo o ta ũrĩa rũheni rĩrĩa rũhenũkaga rũrĩ mwena ũmwe wa matu-inĩ rũhenũkaga o nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa matu-inĩ reke njokere hau o nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa matu-inĩ rĩ ũguo noguo mũrũ wa mũndũ agatuĩka mũthenya wake wakinya nyita wega tũtirabatara tume haha tũthiĩ Naikuru tũtirabatara tume haha tũthiĩ Nyeri tũtirabatara tume haha tũthiĩ Mombatha tũtirabatara tũthiĩ Nairobi mũndũ arabatara akinyĩrwo nĩ ũhoro o kũrĩa rĩ koguo ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa mbura nĩguo ũhoro wa mũico ũhoro wĩgiĩ gũcokia kiugo ũgũkinyĩra mũndũ arĩ o harĩa rĩ o ta ũrĩa thaa ici tũikarĩte thaa ici haha tũkĩaria ũguo he mũndũ ũratũigua Amerika no wendire gũthiĩ ndigaranyita no wendire kĩ ũhoro nĩ ũgũkinyĩra andũ mũndũ arĩ o kũrĩa arĩ nanyita nĩkĩo kũrerwo o ta rũheni tũthiĩ na mbere koguo ũhoro wĩguo mũndũ oka kũmwĩra koguo Jesũ aigua ũguo nĩgetha andũ makorwo nĩ ũhoro megweterera ti mũndũ megwe tondũ mũndũ no ũthire no ũhoro to nginya ũthiĩ ndigaranyita nĩkĩo auga ũguo koguo mũndũ ũrĩa auga kuga nĩwe ti ũhoro araheana nĩgetha andũ mahonoke ũhoro ũcio tiguo no ũhoro ũcio ti thĩ ĩno ĩrabatara ti mũndũ ĩrabatara ũhoro wanyita koguo angĩkorwo ĩrabatara ũhoro ũhoro ndũrĩ na ũhotekeku ũgũkinyĩre ũrĩa mũciĩ kũhĩtũkĩra nginya thimũ-inĩ gaku koguo no ta rũheni tũthiĩ na mbere koguo ũhoro ũkahana o ta rũheni koguo ndũgabatara gũthiĩ ndũgabatara gũthiĩ kũndũ tũthiĩ na mbere no rĩa mbere rĩ no mũhaka ambe athĩnio na maũndũ maingĩ na aregwo nĩ andũ rũciaro rũrũ mwathani mwega ũguo nĩguo kũrĩ rũciaro rũrũ tanyita wega ũhoro wa watho na ũira no nginya wambe ũkorwo ũmenetwo anyita no nginya wambe wĩke atĩa no nginya wambe ũmenwo no rejectwo nĩ thĩ ngoria atĩ ũmenye atĩrĩrĩ hau hakaringana exactly no ta mũndũ woire kahĩndĩ gaka karakaria nĩko kanini koguo atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wakorwo hatarĩ ũkĩrĩ onine mama koguo nĩ ũgakorwo he ũhoro hatarĩ ũngĩ atĩa koguo andũ matikanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ
niguo bishop witũ aragia niguo atikite Kenya tũngĩũteanĩria atĩa niguo ũguo niguo kũrĩ tondũ nĩ ũhoro ũkanjia kanini ũkĩomomorete mama nĩ ũhoro ti mũndũ oke anorete teagia ciana nyingĩ kana atunguhe atĩ iguage atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩa gĩbũyũ ti ũguo nĩ ũhoro tũthiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu no ũhoro no nginya ũcio wambe ũkorwo wĩ mũmene tũthiĩ na mbere ningĩ o ta ũrĩa gwakinyire matukũ ma Nuhu no ta gũgatuĩka matukũ ma mũrũ wa mũndũ makinya nyita wega hĩndĩ ya Nuhu kwarĩ atĩa andũ marĩaga na makanyua na mageka maũndũ gwathiaga nomo no he mũndũ ahunjagia nĩguo Nuhu akĩmera mũtiũke mũingĩre thabina koguo o toguo noguo gwakorwo andũ marathiĩ nomo makaugaga nĩ mũgũrũki andũ makĩragwo macoke watho-inĩ wa Ngai nĩ exactly ũguo nĩ gũtirĩ mũrutwo ugĩte ũguo atĩa gũtirĩ mũrutwo ugĩte ũguo no Jesũ ndona ũrĩa Jesũ ugire gũtirĩ mũrutwo ũtarĩirie ũguo haya ũguo rĩ na nĩkĩo mũndũ rĩu kwĩna day specific ndĩratarĩria na Jesũ tondũ gũtirĩ mũrutwo wa understandire ũguo matigirwo makiuga tũkĩmũthaga na rĩera-inĩ o ũrĩa hĩndĩ ya Nuhu na nĩikarire mĩaka mĩingĩ mũno agĩaka thabina tondũ amĩakire na mũthenya ũmwe njiguaga nginya no kamũtindo kau ti thĩna na ihinda tate o ũguo kwarĩ nĩ ndoiga nĩ maandĩko Jesũ watũtigia nĩ maandĩko nĩ Jesũ roiga we mwenyewe o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu noguo gũgakorwo koguo ihinda rĩgĩũka ũhoro nĩ ũgakorwo kĩhunjio maũndũ magakorwo magĩthiĩ nomo na nĩ kũrĩ andũ magakoragwo makĩheana ũhoro ũyũ andũ macokerere Ngai andũ amwe makaigua tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Nuhu nĩ kũrĩ andũ maiguire na arĩa angĩ makauga ũcio nĩ ũgũrũki haya no kĩndũ angĩ makaigua andũ othe makaigua angĩ makauga nĩ ũgũrũki angĩ magetĩkĩra tondũ kila mũndũ no nginya aigue andũ othe nĩ maigua hĩndĩ ya Nuhu andũ othe nĩ maiguaga na nĩ kũrĩ nginya nĩ kũrĩ metĩkanĩtie na ũhoro ũcio wa Nuhu rĩa mbere no makinya gatagatĩ makiuga ũyũ nĩ wa ũguo noguo gũthiaga indo ciao ũguo noguo gũthiaga mũndũ akanjia agabuata ikarangĩte ũkona ũyũ anga nĩ ũrimũ ũguo ũhoro ũyũ rĩ agacoka thutha Ruco rĩ ti ũhoro kũheanwo nginya na mwaka ũmwe kana ĩrĩ kaĩ eteria rĩrĩ nĩgetha ũhoro ũyũ kinye haha atĩ thaa ici ũguo tũikarĩte haha ũguo nĩ ũkuona atĩ 500 views arĩa me live thaa ici gũkinya hau ũguo kana magana mana matano gũkinya hau ũguo korwo ũcio wĩna mĩaka igana wakenjirie gũthagathagwo ithuĩ kũthagathagwo ũguo nĩgetha tũkahota kwaria ũguo wakenjirie 2013 rĩrĩa kĩrĩ mĩaka 10 na kĩ na hakuhĩ na 3 Nuhu akire thabina mĩaka igana mĩaka igana rĩa 20 ũguo rĩu kũhunjia ũhoro mĩaka igana rĩa ti ũguo na thaa ici twĩna period nguhĩ oro gũtirĩ nginya mũndũ wa mĩaka igana rĩa 20 gũtirĩ ũkĩmagĩte aca nginya nĩ wabu kwĩna ihi ithuĩ tũtigĩrĩte rĩu thaa ici ũguo ndĩrakũrire kuma 2020 tũtibatiĩ gũkĩria mĩaka 7 ũgĩoga rĩu ndambĩrĩria kũheana ũhoro ũyũ ndĩna mĩaka rangĩria ndĩna kĩrĩa naguo tũthiĩ na mbere koguo nĩ ta hĩndĩ andũ manyite wega nĩ Jesũ oiga nĩ ta hĩndĩ ya Nuhu bado akoiga nĩ ta hĩndĩ ya Loti Loti nĩ augaga tigai ngina rĩrĩa Loti aumire Sodo koguo hĩndĩ ya Nuhu na hĩndĩ ya Loti nĩ kwarĩ na ũhoro weragwo tiga koguo ũgakanja maũndũ marĩa mothe meragwo tondũ ũhoro ũgĩũka gũtiragwo nĩ gũgoka kũmenyithanio wega na ũru andũ maugaga nĩ injiri ĩno marahunjia ya ũru ya kũhunjia ũru no nginya tondũ ũmenyete rĩrĩ thaa ici ũguo he mũndũ ugaga ona na ti kũgũrũka he mũndũ ugaga ona na ti kũgũrũka na marauga maũndũ ta merĩ tofauti he mũndũ kĩhũthĩre he mũndũ ugaga tuega kũrĩa ngũrũwe na ti kũgũrũka na he mũndũ ugaga no ũrĩe ngũrũwe na ti kũgũrũka ĩyo nĩ ngano na thawani rĩu ciũke kũgoyanio nĩ tuo ta hĩndĩ ya Nuhu ndiganyita ta hĩndĩ kũmenyeke nĩ either nĩ kũrĩa kana nĩ gũtiga gũga kũmenyeka ũguo nĩho andũ angĩ arĩa marĩaga ngũrũwe makanjia kuuga ũcio nĩ ũgũrũ na mathiĩ na mbere kũrĩa thabina rĩu nĩ mĩaka ĩno nĩ arĩa makũingĩra mĩaka ĩno
Okay. Ndikona twanyitana. Ndi harathi hagitaukukaga kidogo. Ndukireke heane namba ya thimu. Tulikiria hau. Ile Tarikiria ndiko riu. Ketombe tulikirio ucio. Ni hindi ta nu tegutindokirikia. Tegutindokirikia ni ta hindi ngora andu mamenye wega ni ta hindi anu. No horo ni ugakorwo uhoro rio hingithanagia. Tuthire haria verse 1 irauga atiriri uhoro rio hingithanagia gutire hindi utago. Ruwe hindi ya nuhu higana hindi ya muico oi. Ile ndaringithania ta hindi ya nuhu ni ugakweheria uhoro rio hinganagi. Kana ura tugoka kuga ni uriku ni uyu noyo niguo hingaga andu. Na riu ri ha hera gwatihi ni agoka gikora andu eri makihikania uyu umwe atige umwe. Ni hau. Ngora tukinye hau vazi niyo. Niho riu ndirenda kumenya atiriri hakoragwo hakimaanisha atia. Ni muthuri na mutumia maigue uhoro. Umwe igua uhoro no mwage kuigua. Age kure auge ni urimu auge ni sawa. Umwe ni athi ungi ni atigwo. Okay. Harauga atiriri andu acio ni makorirwo makiria na makinyua na makihikania na makihikio o kinya muthenya uria Nuhu atonyire thabina na kio kiguo kiria kinene gikimakora. Koguo ni kuri njuragano. Ni kuri njuragano. Njuragano na yako nfamu. Tuthi na mbere. Ikimanina othe. Ni okay. Koguo miaka 1000 tondu kwi andu mauga miaka 1000 tugakorwo na aria ati aria marega ati aregi ni magakorwo mekuo miaka 1000 makionja. Gutire kuonja na gukua. Kuringana na Jesu Ningi no ta uria gwakinyete matuko ma Loti hindi iyo andu makorirwo makiria na makinyua na makigura indo na magiciendia na makihanda na magiaka nyumba. No muthenya uria Loti oimire Sodomu ri gukiura mwaki ta mbura. Alafu nyite wega atiriri gutire mundu wonire araika acio magiuka mogite ta andu. Koguo ni mundu uguka kufukufu. Onye mukiuga no itheru. Yani ni possible muru wa Daudi oke guku ahunjirio ni ahunjia ate ahonoke. Uko ndumenye Ngai. Ni anga Daudi gucoka guthaka tondu ari. No ndagika rerani raithi ahunjirio. Tewe ni uko ufatie kumenya Ngai. No ta gugatuika muthenya uria muru wa mundu akaguranio. Exactly. Agoka kana akaguranirio. Kuguranirio kwa muru wa mundu ni kuhunjia uhoro wa ma. Hindiria uhoro wa moka hunjio ugathie ta hindi ya Loti na hindi. Okay. Na bado arehie gutire mundu ugacio no korwo okite na wepo wa iguru no gutire mundu urona. Ndigaranyita. Tuthie na mbere hindi wengi. Okay. Namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 ni undu wa kiuria udumire message. Thank you muno inyu tukoretwo tugitwarana na inyu na he mundu rajurite ka nende chanu na hindi yo aroriria haria rwimbo-ini ruria kaba akuite ni ho aroriria uyu mutu gwani kugira chanu atutume koge ndararumirira watho tokone arumira watho Ngai ni angimuhete ugi gwagire haria rwimbo-ini rwaku chano-ini yao na rwimbo ru ndegwa ni ruroka ni rwimbo ni ruroka alafu ukawa rwimbo rurono ni andu rwina atugirwo neto ni andu 50 na subscribe agiri mu kari go kaendo cio mekuona meku ni ma subscribe itiguo ni ruhio na coro haria Rusa Mwangi thini wa YouTube haria ukone yandikite @Kemure TV. Yes ni nani jitagwo Simon K ni riu newe host yo horoyo riu ni naniga thikiriria urauga ati horo wa kuma na kamera we no riu ni ukauma thutha na kamera tutariri horo ake hado uhoro gikinya uripoke ukinya uripoke we ni ororio we ni urauma thutha na kamera ya hubiritwo na gabudi na bodyguard Ngai ni ogiteri ndikanethe bodyguard sawa. God bless you so much. Nitumwendete muno na mwitikire gukirumirira gwathika reke njuge gwathika mugie na ihinda riega. Asante sana. Na nitwiraga andu mugie na ihinda riega muna mwitikira gwathika. Asanteni sana.
Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area irigiceirio ni Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter. Ni ndagika ithano kuma Masinga Town, ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250 kuona buroti ici ni o muthenya. Kwaranirie na ithwe tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.